mĩtaratara ĩngĩ kĩwatho. Felix Diwajiro wanasiasa mageka siasa nĩ gũkoragwo na hate speech nyingĩ mũno, koguo nĩ ndĩrona kwagĩrĩire NCIC ikiheo hinya, ikorwo ina hinya nĩ ũndũ wa kinya kũrũmbũiya na kũrora siasa ndĩgakorwo atĩ nĩ airumi. Nĩ tũiguaga ũru twarora tũkarigwo atĩrĩrĩ atongoria arĩa tũrathura kana nĩ airumi maheo hinya wa nginya atĩ makũnyita matigagũtigĩre hau ũguo. Commission nĩ njega mũno tondũ nĩtũkuona nĩ tũrathiĩ hĩndĩ ya gĩthurano ya kinya, tukona wanasiasa nĩ manjiarĩ kũhũrithania mũingĩ makanja kũruta mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ. Mendekithĩtie wamũrani wa makamishina ya na njĩra ĩrĩ na ũragania hatarĩ gũthingata mĩthingi ya ũrata ona kana mĩahũ ya kĩũteti, makiuga nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra kamĩtĩ ĩyo kwaga waragania na ũigananu harĩ gũkinyanĩria kĩhoto. Tukwenda macagũre andũ arĩa matarĩ political appointee na commission ĩno ĩheo wĩra tu wa kũinvestigate peke yake, ĩheo nginya mahinya ma gũprosecute niguo wanasiasa magĩe ndabu na matigacine bũrũri ũyũ. Nĩ tũrorete tukona ona arĩa rĩngĩ makoretwo meho matikoretwo mena mahinya makũnyitaga rĩngĩ ũgathiĩ maũndũ macio magathirĩra kũrĩa mbere, rĩngĩ tondũ nĩ kũĩkaine nĩ ũyaine na andũ angĩ kũrĩa mbere. Kamĩtĩ ya NCIC yombirwo thutha wa ngahĩha cia mwaka wa 2007 na muoroto wa gũkinyanĩria ũrũmwe bũrũri-inĩ arĩ hamwe na kũnina mĩario ya rũmena na ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ. Arĩ na mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu, na aciari nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩcokie mũbango wa ũrigitani kũrĩ arutwo wa Edu Afya nĩguo kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ciao irĩ mathukuru-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Aciari maroiga mũbango wa SHA nĩ ũgũmĩirwo nĩ kĩriga kũrĩ Akenya ikĩro nyingĩ. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mathukuru marathiĩ na mbere kũhingũrwo kiumia-inĩ gĩkĩ, arutwo makĩambĩrĩria tamu ĩno ya kerĩ. Nĩ Francis Madi kuma kũrĩa Mombatha mai-inĩ ũrahinyia ũhoro ũyũ. Makĩaria mwena wa Old Town gũkũ Mombatha, aciari aya moigĩte mathogora ma indo ngũrani mathiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa rĩu maroiga ũcũngĩrĩirie gũkorwo na ihinda iritũ gũcokia ciana mathukuru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rupert Kinyua Kĩgoro. Aciari matiratheka, mũciari aregwa cukuru ĩkathingũra rũciũ anashikwa na pressure, wengine wanaanza kupatwa na hypertension. Nĩkĩ? Tondũ aciari matirĩ na mbeca. Second and foremost, kwĩ kĩndũ thĩinĩ wa cukuru gĩtagwo Endu nĩ athirire, gũtikoragwo na Endu nĩ akenda kũrũgamĩrĩra mwana cukuru nginya mwena wa matibabu. Kwa majina naitwa Jafet Charo Kadenge. Wazazi wanapitia hali ngumu ya kimaisha, wanapitia hali ngumu ya karo za shule kwa sababu gharama ya maisha imekuwa juu. Mathiĩte na mbere na kuga ona kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma mathukuru-inĩ gĩtikoretwo gĩkĩiganu kũrũgamĩrĩra mabataro mothe ma mathomo mathukuru-inĩ. Thirikari ndiratwara capitation ya kũigana cukuru, rĩu arimũ maricotete kwĩkagĩra mbeca na gũkũ rungu itarĩ thĩinĩ wa school structure fee. Kuga wa mũciari no nginya arĩhe mbeca ũkĩthia tarĩu cukuru nĩongererwa ciringi 10,000. Out of the actual fee structure, the teachers add another 10,000 or 20,000 or 30,000. And as a parents we have the evidence. Hakuna biashara, hakuna kazi. Hata ukianza biashara unakuta ya kwamba biashara inakuwa ngumu kwa sababu ya ushuru kuwa juu zaidi. Kwa hivyo tunaomba hasa serikali yetu ya Kenya ituangalie ama iangalie wazazi. Rĩu marutĩte rĩtana kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yatũma mbeca mathukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, makiuga kwaga gwĩka ũguo nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie aciari aya gũkorwo magĩkuithio mũrigo mũritũ wa marĩhi ma nyongerera. So the moment marĩa kũnengera cukuru the capitation where will be the end game go. Mwarimũ agacoka kwĩ mũciari augakĩra mũciari akwenda kwenda kuongerera mbeca, mwana waku ekare nake mũciĩ, mũciĩ ndagĩkana mwana mũciĩ, mwana no ekaria cukuru. So mwana ũcio ũrĩa arĩ cukuru mũciari no anginya atuĩke forced kũrĩha mbeca iria ciongererwo thĩinĩ wa cukuru ciringi 30,000 or 20,000. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thinacara mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ
ukireherwo ni Inoro FM. Tukajirine kumulika mathura maido thini wa thoko nene ya Eldoret County ya Uasin Gishu, tukimenyithio ni mwalikito Salome Murugi. Kusema kweli matunda hasiko sahi. Maembe ilipoenda, season ya maembe ilipoenda, tukaanza kuhangaika. Machungwa ikaenda. Machungwa yenye iko sahi inatoka Kampala na kuna zingine inatoka Tanzania. Alafu price inakuja juu hakuna kitu sokoni, inakuja na bei ya juu. Gunia moja karibu 4,500 hapo hivi. Tunauza 20, 10, lakini sana tunauza 20 tupate kitu ndani. Hata watermelon sahi hakuna. Watermelon sahi ni scarce, hakuna hata kidogo. Watermelon ni kilo. Inakuwa ikiwa mingi ni 45 per kilo. Naguo thogora wa mananathi onaguo ni urikitie kwambatira kumana na unyihu wa matunda macio thoko-ini guku Eldoret. Inanathi rimwe ikendio gatagati ga ciringi 150 na ciringi 250. Alafu unapata mananasi nayo iko lakini ni very expensive kama 250 na ni ile ndogo. Kuna mananasi nauza moja 150. And then kuna ndizi kama ukiuza rejareja moja ni shilingi kati ya shilingi 8 na shilingi 10. Ukinyamukira kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Tuigire thoko-ini nene ya Rumuruti kaunti ya Laikipia, mwalikito Githui wa Wairimu agitumenyithia uria mathogora mahana mwena ucio. Niguo mathogora matari thoko-ini nene ya irio na matunda tauni-ini ya Rumuruti kaunti ya Laikipia. Nyanya kilo imwe irendio ciringi 120, njahi kilo imwe ni ciringi 140, marigo mwaho mwera munene ni ciringi 1,000, na uria wa gatagati-ini ni ciringi 600. Watermelon kilo imwe ni ciringi 60, coconut ni ciringi 50, ndengũ kilo imwe ni ciringi 170, waru ile fei nene ni ciringi 800 na nini ni ciringi 500, karati ni ciringi 40 kilo imwe, gitunguru kia grade 1 ni ciringi 140 kilo imwe, na rĩo grade 2 ni ciringi 100 harĩ kilo, kabici nene ni ciringi 30, nayo nini ni ciringi 20. Handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Githui wa Wairimu. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mali aliona hamsini. Shidi miniatei shavilei. Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria na Keabu ni etereire Emmanueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nikekerito gekore maga mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine todo haneo otanage nekekerito gekore maga mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine todo haneo otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradi itana goko nijoe wega otire hede goteka itana goko nijoe wega otire hede goteka nekekerito ekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine
todwanewa matanagera nekekerito ikore mana mwadhi wakwa nidanderera kekere maine todwanewa matanagera shidibiri Shidimini kukeni penite Ibinidi Tamina beko Uhoti waku ni munene Dukeigananyo na wabuto Uhoti waku ni munene Dufataraga madaraita Nekekerito Ikore maga Mwemwati wakwa Noremago Nidanirera Dikere maine Sodoaneo Otanagera Nekekerito Ikore maga Memwathi wakwa Doremago Nidanirira Ikere maine Tondwahaneo Otanagera Etagwo Samist Kevin na rwimbo etagwo Niki Kirito rwatukinyiria wega thinashara ehitukitie ndagika 15 ndukire mwega rucini guku ni kwa Inoro FM na rune kahinda kega gakunyitanira nawe thiini wa tabarira ya kuhagaria riri ni ithaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Gwitu ni kwaura mbura njega na kwaura kuma riria cira kana kuma thaa imwe cia utuko mbura iyo yaura utuko wothe na guikarite ngeciria atiriri hari hindi Ngai ehitire atiri hindi akanina thiringi na mai kana mwaki ndeciria Ngai angiciria atunini tondu hari ngwa cihuranire ngwa ta igiri uguo kana ithatu cihuranire kwacoka kwaura gwakira ihoru ndauga nima Ngai angiciria gutunina agitunina na tuthire biu no tondu wa matha make maingi agatuiguira tha na tugakorwo tukinyite hau ndiramenya kundu kuingi muno andu ngi ndona makinyandikira kwao ni kurite kwao kurari na ngwa ni kurire thitima gukirite oro uguo andu ra mari kundu kwi matuika nao maraikara mari na hahu tuthi na mbere na kumahoera na tuhoe Ngai atuhe mbura ya kimera no ndagatuhe mbura igutunina uguo ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya kuhagaria na tukwamba guthoma thiini wa kiugo kiri thiini wa Johana 15 muhari wa kana ekugo ikaragai thiini wakwa na ninjikare thiini wanyu otora ruhonge rutangihota guciara maciaro rwe rwiki rutego ikara thiini wa muthabiburi noguo na inyu mutingihota mutego ikara thiini wakwa njokere ringi ikaragai mwe thiini wakwa na ninjikare thiini wanyu otora ruhonge rutangihota guciara maciaro rwe rwiki rutego ikara thiini wa muthabiburi noguo na inyu mutangihota mutego ikara thiini wakwa. Johana 15 muhari wa 4 wathoma hau ni ukuigwa kiugo kia muthenya wa mothe na tukunyiti ogeni o ringi ni gucokera na njuge mbura ni yurite muno mucii wa Nairobi guku gwitu Kiambu ni yurite muno ona matura maria mangi ni kurite mbura nene muno uguo tucokie ngatho na tuikare tukiugaga tiga Ngai atwendete agiaga gukorwo atwendete gutiri tutangiona tungiona mathina matukue muno kana matukue ta mbathi uguo tugicokie ngatho ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithui kuma riu thaa ici nginya cikihande wega thaa 4 cia rucini. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM no ririkane ratuthikiriria wega guku kwa 98.9 no tuthikiririe wega kwitukira haria hothe ungikorwo ri ona riu wina thimu yaku no utwirorere kuria kwa Facebook kuria kwa YouTube
no hote gukorwo gituona na karibu sana kwanyu ni mwarahuka wega guku ni twarahukite wega ni ndona andu marikitie gukira Tito wa Shai Marigiti bura utuko wothe kiajo ni nderefathagia Luce Moini Sister Jamuma Michael Jogu Mama Keno Avarisho MC Majipia Mwanikifudi wa Maela mundu witagwo Kimani Fighter Mary Burumatigari wa Nyabura Vision 2030 Mwathabobo wa Makoboki Jogona Kafuro na Njoroge Gwandaru Gitawal Magogo John Muthoga Diragwa Farm Komushiri Food Sun City Panel wa Inaina Jitagwo Mujiristi Original wa Muna wa Muthoni wa Ujikirere Jaba wa Makutano JM Menge Agari ya Tuesday Tweko Munyinya wa Mwai Mugo wa Bidani Baba Mureithi ni wa Geithio neno wa Kihara MC mtarajiwa ni Maina wa Magoro MC Gathiwa Eliza Kuma Ihindu na Ivasha ni William Kafugi Korioki Mushombi Stanley Washira wa Kamano Mwalimu Pia na Rohi wa kwa White acio marikite kwarahuka Mwalimu Giteru na Tito White tunajogo Ishagashiro kwa haraka wanyu ke makanika hera pole brother Peter Ndongo Kariuki ni gutigwo na mutumia wake Veronica Jerry thank you muno Charles Gekuga Jathiman Kumarubis Kevin Gwandaru ndarahuka wega na Rohi wa kwa White acio marikite kwarahuka rushine dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ira iremetie uremini wa kwa nyanya nekagitira nyanya cia kukumana na mirimu ta late blight na ingĩ Orondis Ultra chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe Kiheo kiria muciari angihe mwana wake kia goro ni githomo kiega ni undu wa rucio rwega na riu thukuru wa secondary wa airetu wa St Lucy Kiriri uria ni private wa Catholic wa gukoma ukoretwo muharini wa mbere kwa ihinda ria makiria ma miaka 33 hari kuhe arutwo githomo gia gikiro kia iguru ni undu wa kugacirithia miturire yao ya thutha-ini twina mutaratara wa githomo gia CBE kuma grade 10 nginya 12 844 kuri form 3 na form 4 na Cambridge curriculum iya 7 ginya iya 13 irathi citu ni cia kiriu computer labs ciina internet laboratory cia githomo gia science nyumba nene cia gukoma nurses agutangikira arutwo aitu ni tuheaga arutwo aitu counseling na mangi maingi wiyandikithia no urathie na mbere araniria na ithuĩ umuthi kugerera 0706 151 660 kana 0727 757 797 St Lucy Kiriri Girls Secondary School knowledge is life dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ira iremetie uremini wa kwa nyanya nekagitira nyanya cia kukumana na mirimu ta late blight na ingĩ Orondis Ultra chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe Negothie riu imwe kwemwe ginya kuria kwa Nice Choice nigetha ngumenyithie we murimi murithia wa mahiyo we muroboie na njira nene atiri undu ungi muthikiriria wenda ndumiriri no igukinyire wega igura kana ikara utegete matu tabawa muthikiriria Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiyo kuma kambuni ya Nice Mwea tuna irio cia mahiyo mothe nicio Dairy Meal Maize Jam So and Winner Pig Finisher Chick Mash Layers Mash Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kiriu na standard ya igoro ni quality igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku irio citu cia Grovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hau hanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu Meru twĩkuo Nyeri Embu Laikipia na Ikuru na Nyandarua Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi ũngĩenda gũkorwo kĩrĩ mũrĩmi wĩna umithio nĩ wega ũcaranie na dawa kana ũcaranie na indo icio cia mahiũ kuma kũrĩa kwa Nice ukiguthuka o harĩa ũraguthuka muthikiriria no wega ũgatigĩrĩra nĩ webanga wega ũrĩa kwagĩrĩire nigetha ukorwo wikaire wega rushine na twagũikara wega nĩ gũikara wega na kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩ na umithio maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkĩte igoti nene muthenya wa ira kũrĩa Milimani nĩrĩrathikagĩrĩria cira wa ũrĩa warĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na mawokiri ake nĩ mararĩ na maũndũ maingĩ marĩa marakorirwo makiorota ũrĩa mihango ya kumuikia wabici ya korirwe gitwarwo na ihenya na ruo na mituki nigetha akorwo akiheria wabici-ini na gugatuika mawokiri marauga gutiarumirirwo mutaratara uria wagiriire maundu mekirwo haraka makirikiriria na ni arakorwo wenda gucoka giturwa-ini werenda akorwo akirehwo mbeca iria kana mbeca iria cikimwagiriire na kuringana na miaka ĩrĩa angĩraikarire wabici-inĩ angĩrarĩire bilioni o cigũkinya 10 na kĩndũ
ndiri waretie ciringi milioni cigukinya o 66 kana 66.4 million. Icio nĩ cia maũndũ maya ma kawaida, airtime, gratuity na maũndũ mangĩ ta macio, na cira wake nĩ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio na kũ mweri wa gatano. Ũragĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio Jumatatũ, Waĩrĩ na Wetatũ. Macio nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Nakĩo kĩama kĩu kĩa DCP kana kĩama gĩake kĩa DCP nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩka ithurano cia wamũrani kana iria twĩtaga nominations mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa gatano. Nĩ maũndũ maingĩ mũno megũgĩkorwo makĩrĩ kuo. Ndeto iria ingĩ cikĩrĩ kuo mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kana nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC gũkorwo magĩtiriha mĩhang'o yao wandĩkithia wa aikia a kura muthenya wa umuthi. Umuthi niguo mararĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo ya wĩikia wa kura kana wĩyandĩkithia wa wĩikia wa kura. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩ kuo na njĩra nene. Na ningĩ no gũkoretwo na ũici kũrĩa kwa FKF kũrerĩkana nĩ kũrĩte ciringi milioni 42 iria kũrerĩkana nĩ citũmĩte mũrũgamĩrĩri mũnene Hussein Mohamed akorwo akĩamba ũkĩeherio nĩ board kwa ihinda. Ndĩramonire andũ acio kũrĩa gwa Citizen TV magĩcokia ciũria, na nĩ kĩeha mũno kuona atĩ nginya kũrĩa tũreciria gũtegere nĩ kũra mbeca nĩ irora, mbeca cia mĩbira, mbeca cia mathako, nĩ kĩeha kĩnene mũno. Mũthikĩrĩria, reke ngũririkane ũngĩenda gwĩka shopping yaku, thiĩ kũrĩa gwa Citizen Duka kana kũrĩa gwa Citizen Duka, no andĩke SMS na to SMS, no thiĩ kũrĩa kwa website yao no hote gũkorwo gĩtia kĩndũ ũrĩa harĩa ũrĩ. Mũthikĩrĩria, ndũgaikare atĩ ũkwamĩte, reke ũkwamũke na ũrakwamũka wĩbangĩte wega na Citizen Duka. Nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, wetha irio cia mahiũ, Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard cia igũrũ na nĩ quality, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu ciĩkũ thĩinĩ wa Agroveti na duka cia irio igũkuhĩrĩirie twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Inoro. Yeah.
Wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ingĩmũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ mũimeria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko ũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie ũgũicitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Etagwo Oithaka wa Thũngũrũrũ muhoreria wa makũmbĩ ndamba kũingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice nĩgetha njoke ngũthomere marĩa mũhĩa wa Maina aratũharĩrĩria. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ na nĩ quality na igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet na kana nduka ya irio cia hakuhĩ nawe na twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Na harĩ mũtumia ũmwe mũrata wakwa mũno etagwo nyina wa Mose wa Mũturi wa kũrĩa Sharagita. Nĩendete rwĩmbo rũrũ mũno, ageithĩke mũno. Tũrarĩ nake harĩa ha Njage Kienyeji, etagwo nyina wa Mose wa Mũturi wa Sharagita. Ageithĩke na nĩageithio nĩ anake ake marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Geithania kũrĩa gũgwĩtwo Kagema kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Raphael Mwangi. Thinacara na nuthu muthikĩrĩria, reke twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ, aciari kũhinyĩrĩria thirikari ĩcokie mũbango wa ũrigitani kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ wa Edu Afya. Akenya kwendekithia NCIC eheo mahinya ma gũthitanga ateti arĩa maratheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Igoti rĩa gĩcogo gũtĩtĩrithia bata wa mũingĩ gũtuithania macira na njĩra ya ũiguithanio. Macio na mangĩ maingĩ nĩ wona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho nĩ kũrora marĩa rĩu marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na kũrĩ na kĩrĩro kũrĩa itũra rĩa Mũrũngarũ, na itũra rĩa Mũrũngarũ rĩkoragwo mwena wa Kĩnangobu thutha wa mahiũ gũkorwo maingĩhĩte na njĩra nene mũno, na ithaa rĩu rĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũthuri ũmwe wa nakũu ũranjĩra kũu no kũiywo maraiywo ng'ombe nĩ ithiĩte ta ng'ombe 10 no karigwo imwe raiywo nginya hakuhĩ na ceceni kana hakuhĩ na borithi ya borithi. Ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, ngwĩciria nyama nĩ ciagĩire goro mũno rĩu harĩa mĩkora yonera nyama mũthuri wĩtagwo ithe wa Ciko ĩgakorwo wĩra wayo no kũgĩra kũrĩa Nyandarua hĩndĩ kwarĩ na directive yarutĩtwo nĩ county commissioner atĩ gũtirĩ gũkua nyama thĩnje mathaa ma ũtukũ.
guku kuria directive iyo ri ndiu haria yathiriire yes tondu ndiraigua ku Kinangofu ici wa ng'ombe ni ucokete muno haria murungaru ri andu no kunegena maranegena no menye uici wa ng'ombe wanoka handu ri ni uguo ni hakinyaga handu andu magakiraraga na ng'ombe maihingĩirio kuria makomaga tondũ kuria gwitu mwena wa Moro ri kwĩ hĩndĩ gĩthĩna kĩu kĩarĩ kĩingĩ mũno harĩa mũrakoma mũkararaga hau hangĩ nĩ ũraikia guoko ũkahingũrĩra ng'ombe kana ũkaigua kana nĩ irahuhia tondũ iragĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu ciĩko icio tondũ twĩna honge cia ũgitĩri na nĩ marĩhagwo na wĩra ũcio nĩguo mehokeirwo rĩ nĩ imũrĩkwo andũ arĩa mararuta wĩra ũcio na nĩ athĩnji na kũrĩa ng'ombe icio irĩkĩrorio rĩ gũtikĩrĩ andũ matakĩũĩ honge cia ũgitĩri angĩkorwo ng'ombe nĩ iragĩkuo kwanja ciyagwo igathiĩ gũthĩnjwo so nĩ kĩũndũ gĩgũbatara kũmũrĩkwo na njĩra nene tondũ mũrĩmi hatikĩrĩ bata wa kĩrute wĩra ũcio wothe wa mĩnoga ng'ombe ciake igĩcoke igĩthiĩ. Rĩu rĩ tũtanambia rĩ njĩtĩkĩria heane ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũthuri wĩtagwo Festus Lang'o. Festus Lang'o nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ na nĩ maratigirwo nĩ mami wao kwao nĩ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua. Pole sana kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Festus na bamĩrĩ yanyu Ngai amũhe kũũmĩrĩria hĩndĩ ĩno nditũ nake mamu wanyu rĩ ahurũke ũhoro. Nake mũthuri ũgwĩtwo Charles Gĩkuga wa Kariũki rĩ brother yake wĩtagwo Peter Ndung'u wa Kariũki nĩ aratigirwo nĩ mũtumia wake wĩtagwo Veronica Njeri. Veronica Njeri nĩ mũtumia wa Peter Ndung'u wa Kariũki brother ya Charles Gĩkuga wa Kariũki. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩ bamĩrĩ ya Gĩkuga na andũ a nyũmba ya mũtumia ũcio gwĩtwo Veronica na ciana ciao Ngai amahe kũũmĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ na andũ angĩ othe arĩa mangĩkorwo magĩcakaya mahinda-inĩ maya maritũ Ngai athiĩ oro na mbere kũmũũmĩrĩria. Karatathi ka ngathĩti ya Nation ona karatathi ka ngathĩti ya Standard cirauga ũrĩa Gachagua arakorirwo akirega wira wa Professor Kithure Kindiki ĩrĩ nĩarenda gũkorwo akĩnengerwo mbeca iria ciothe angĩaheirwo agĩtungata mĩaka 5. Ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya Standard nĩ ciandĩkĩte ndeto ĩyo. Ngathĩti ya Nation ĩkiuga Gachagua's U-turn nayo ngathĩti ya Standard ĩkiuga billion shilling suite. Icio nĩcio cirĩ karatathi-inĩ kau na nĩ ndaguthũka ngathĩti-inĩ ya Business Daily ndagũkora hau ĩrauga atĩa. Nayo Business Daily nĩ bengi 27 na ireganĩte na mawatho merũ marĩa marehetwo nĩ gavana wa bengi nene Ndagĩtarĩ Kamau Thuge wĩgiĩ ũrĩa maroni kana ngombo ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo marĩhi ma njoherera twathoma karatathi ka mbere nginya ga kerĩ ka ngathĩti ĩno nĩ tũrĩmenya nĩ bengi irĩkũ na irenda kũrĩhagia ngombo atĩ angĩkorwo itikwenda kũigwo ũrĩa CBK irenda. Bas reke tũingĩre thĩinĩ wa karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo karauga ũũ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arera igoti atĩ we ndarenda gũkorwo agĩtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa William gĩturwa kĩrĩa ehereirio mwaka wa 2024 tũrorete rĩ mwaka wa kerĩ. Nĩ araugire we ndekwenda wĩra ũcio ĩndĩ nĩ ekwenda gũkorwo akĩnengerwo mbeca iria angĩaheagwo oro ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩrĩhwo ngarama ya kweherio harĩa gĩturwa-inĩ atarĩ mahĩtia ekĩte akĩhoya igoti rĩanĩrĩre atĩ kũrutwo gwake gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gwekirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũngĩingĩra karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ ũgũkora mawakiri marĩa ahete wĩra nĩo marakorirwo makĩmũtetera kũrĩa matongoretio nĩ Elisha na mũndũ ũgwĩtwo Tom nĩo maratongoretie atongoria kana nĩo maratongoretie mawakiri a Rigathi wa Gachagua me haha mahũrĩtwo kabica kega mũno mena mũtumia wake wĩtagwo Dorokathi na mwanake wao ndiũ kana nĩ Kithi kana nĩ ũrĩkũ ndiramenya no maha mahũrĩtwo kabica kega mũno. Ndĩraiguire akĩarĩria abitha wa borithi akĩmwĩra atĩrĩrĩ wona ndoya ũtongoria mwaka ũyũ ũngĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra mũno. Karatathi gaka tugaga ga kenda niko tugaga kandondoza hapa na pale. Mũhunjia ũmwe kũrĩa mwena wa Kinani Athi River nĩ ahithũrĩtie kana nĩ kũrarĩ na ndereti kũrĩa kanitha-inĩ. Mũhunjia akiuga atĩ we he handũ akinyĩtio nĩ maica akagĩa na kwenda ikeno cia mũhuro wa riũa akagĩa na kwenda gũkorwo agĩkĩnyua gacohi akiumagara na kũu nja ĩndĩ akauga atĩ maũndũ macio tondũ nĩ amekire rĩ nĩ matũmire agacũngĩrĩra gũkorwo atarĩ mũndũ mwega. Andũ arĩa mararĩ kũu rĩ
nĩ maramakire mũno angĩ makiuga atĩrĩrĩ no nginya mũhunjia na mũndũ wothe wa kanitha akoragwo arĩ na wĩigĩrĩrĩki. Araugire atĩ we tondũ wa gũkorwo aingĩrĩtie ikeno-inĩ rĩ nĩonete thĩna mũingĩ mũno na maũndũ make ma kĩroho rĩ magathingithio nĩ tondũ wa maica macio araikaraga. Atĩ kũu kone koretwo Kĩnani ya Athi River. Nare aretwo ajabu ya Buddha na mwana kuwinda katika boma moja. Huyu nĩ mũndũrũme ũmwe na mũriũ kũrĩa Mulot mwena wa Naroko atĩ makoretwo makiuha kairĩtu kamwe matekũmenya atĩ mũthuri ũyũ rĩ gaka kairĩtu arenda nĩ mũbango wake wa kando na ko mũriũ noko arenda. Rĩu kũrariga atĩrĩrĩ gũgũkorwo ũgĩthiĩ atĩa tamenya mũthuri ũyũ rĩ nĩ ahirĩte kairĩtu gaka ka mũriũ ihu karĩa karendwo nĩ mũriũ. Rĩu rĩ kũrorio atĩrĩrĩ gũgĩcoka gũikare atĩa ma. Nayo ngathĩti ya Business Daily ũhoro ũrĩa ũhetwo rito karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi birioni 10 nĩ ũndũ wa gũkanjĩrwo kandarathi ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa thitima na igoti rĩa Supreme rĩrĩga gwathana ũhoro wĩgiĩ kandarathi yaheanĩtwo mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2022. Kambuni ya Ketraco ĩkĩrwo ĩrĩhe kambuni ĩno ya bũrũri wa kũrĩa Spain makĩria ma ciringi birioni icio 10 nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ũheani wa kandarathi yayo ya gwaka raini ya ũtambia wa thitima. Kũrerĩkana Ketraco yanĩrĩire kiuga kambuni ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain nĩ yarĩkĩtie kũharana ndĩngĩaheirwo wĩra ũcio na nĩ ũndũ rĩu wa kandarathi gũkorwo ĩrĩkĩtie gũkanjwo rĩu nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi birioni 10 mbeca icio kuma mũhuko-inĩ wa Mũkenya. O haha magũrũ-inĩ ma karatathi gaka mbere nĩ bengi 27 nĩ ireganĩte na mendekithia more iria irĩhaga kana formula ya kũrĩhia maroni harĩ na mendekithia merĩga kũheanwo nĩ ngavana wa bengi nene wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau Thuge akĩendekithia bengi irũmagĩrĩre ũrĩa kana mũndũ arĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca no iroiga no igũgĩthiĩ na mbere gũkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa ũrĩ kuo mũndũ akorwo nĩ arĩha ngombo ya thira akĩrĩ na ũhoti wa gũkĩrĩha ngombo ĩyo ĩngĩ. Ngathĩti ya Business Daily nĩ twaiga thĩ ngwenda ũmũthĩ twambie na ngathĩti ya The Standard tondũ nĩyo ĩgĩũkire kabere kidogo. Ngathĩti ya The Standard na ndeto iria woiga cihanaine mũno. Karatathi ka mbere nĩ cia cira wa Rigathĩ wa Gachagua akĩrega gũikio nja kana agĩtetia ũrĩa bunge ya bũrũri bunge ya Senate makorirwo akiuga nĩ kĩrĩa mathugundire njama ya kũmũhagũra cira ũgĩteng'erio na ihenya mũno wa kũmũikia nja nginyagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ-inĩ kũrĩa Kereni. Hihi itua rĩrĩ rĩaheanwo Rigathĩ akorwo nĩ ekũhotana cira-inĩ ũyũ rĩ nĩ cira ũgũthiĩ ũkũrĩha mbeca cigana. Ngathĩti ĩno ya The Standard hena mbica ya Rigathĩ wa Gachagua arĩ na thuti na tai. Nĩ rĩrĩa mũno kũmwona arĩ na thuti na tai ararĩ thĩinĩ wa igoti rĩa kũrĩa Milimani mũthenya wa ira na arũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri arĩa marahandire cira wake ũgũthiĩ thikũ 3 ũrarĩ ũthikĩrĩrio ira ũmũthĩ na rũciũ no igoti nĩ rĩraugire ũgũcoka gũthikĩrĩrio mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa gatano harĩ thikũ 2 tarĩki 7 na tarĩki 8 nĩho ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Hihi cira ũhana atĩa Jeff? Kuma Oktoba kana mweri wa 10 mwaka wa 2024 nĩ gwakorirwo ũgĩtwarwo motion kũrĩa bunge-inĩ wa gũkorwo kĩhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Tarĩki 4 na tarĩki 5 nĩ kwagĩire na kahinda ga kuoya mawoni ma mũingĩ na gũtuĩka mawakiri a Rigathĩ wa Gachagua nĩ maugĩte itua rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ rĩtiarĩ na waragania na nĩ rĩateng'eririo mũno. Tarĩki 8 Oktoba abunge nĩ mahĩtũkirie watho wa gũkorwo makĩhagũra Rigathĩ wa Gachagua na magĩtwara cira ũcio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Gatagatĩ ka mweri wa 10 Senate nĩ yathikĩrĩirie cira ũyũ wa Gachagua na mawakiri a Gachagua marauga atĩ ndwarũmĩrĩire watho na cira ũyũ nĩ warĩ na kwenderera na ningĩ nĩ matiaheanire kahinda ga gũthikĩrĩria na nĩ kwĩrĩkanaga matiarũmĩrĩire watho. O kũu mweri-inĩ ũcio Senate nĩ yakorirwo ĩkĩhĩtũkia kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo arĩ na mahĩtia 5 na Gachagua akĩeherio wabici. Tarĩki 18 Profesa Kithure Kindiki nĩ ahĩtithirio arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri.
Gachagua nĩ athire mwaka-inĩ ũyũ kana tukĩrĩkĩrĩria mwaka wa 2024 Gachagua nĩ athire igoti-inĩ na akiuga kũrĩ na cira akwenda kwambĩka na akiuga gũikio nja gwake gũtiarũmĩrĩire watho na kwarĩ na mahĩtia maingĩ mũno. April muthenya wa ira nĩguo Gachagua we araugire ndekwenda gũkorwo agĩcoka wabici ĩndĩ nĩ ekwenda akorwo akĩheo mbeca iria angĩakorirwo akĩheo mĩaka 5 na mũno makĩria nĩ mbeca iria tugaga cia allowances. High Court kana igoti nene rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthikĩrĩria cira ũyũ na kũngĩhĩtũkio cira ũyũ kana kũngĩtuĩka ũtoguo watwĩra Rigathi wa Gachagua ahota gũkorwo akĩheo mbeca. Nĩ aretia ciringi milioni 66 mushara wake wa mĩaka 5 turuma 4 66.4 million no korwo nĩ araikarire wabici yake kĩwatho heagwo ciringi bilioni 16 turuma 5 harĩ mĩaka 5 no rĩu Gachagua rĩ tondũ ndakĩrĩ wabici aroigire ndekwenda gũcoka angĩkorwo igoti nĩ rĩkona nĩ arutirwo na njĩra ya mahĩtia no arĩhwo ciringi icio milioni 66 na milioni na ngiri 400 acoke aheo airtime na ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ aheo mbeca nĩcio iretwo gratuity ta mũndũ ũrĩkĩtie gũkorwo athiĩte retire wabici na mũnini wa president na ningĩ ona arĩhwo ngarama ya kũrutwo wabici na njĩra ya mahĩtia. Mawakiri a Gachagua magĩtongorio na wakiri Paul Muite, Elisha Ongaya, Tom wa Macharia, Faith Waigwa na Johnny Jomo hamwe na Dudley Ochiel hamwe na Victor Swanya na Willis Echesa nĩo mararũgamirie ciro igoti-inĩ rĩa acirithania atatũ igoti rĩa kũrĩa mwena wa Milimani. Acirithania nĩ Eric Ogola, Anthony Mũrĩma na Frida Mugambi na Muite akĩambĩrĩria ciro yake wambĩka nĩ araugire bunge ya bũrũri hamwe na bunge ya Senate nĩ makorirwo makĩhenyũka mũno kwamũra Professor Kithure Kindiki gũtuĩka mũnini wa mũtongoria ona ciro ũyũ gũkĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na watho warutĩtwo nĩ igoti rĩa kĩrũgo ya kũrũgamia Senate ndĩgathiĩ na mbere. Nĩ araheanire ngerekano akiuga ciro wa Gachagua gũtwarwo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩ ta gũtwara hiti igoti-inĩ kana gũtwara mbũri igoti-inĩ rĩa hiti nĩguo arerire acirithania igoti rĩrĩ. Aracoka aroiga Wetangula speaker wa bunge ya bũrũri na Emerson Kingi speaker wa bunge ya Senate one marĩ nĩ manyitaga mbaru Rigathi akorwo agĩikio nja rĩrĩ magĩrĩirwo gũkorwo matarĩ mwena megemagĩra. Mũndũ gwĩtwo Muite ningĩ nĩ arerire igoti atĩ ciro ũyũ ũkĩrehwo igoti-inĩ Kindiki hamwe na maũndũ marĩa Rigathi acukagĩrwo ma kuga ũhoro wĩgiĩ shareholder kana andũ maheo magaĩrwo thirikari kũringana na share cio ũrĩa maikirie kura atĩ Kindiki nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte kĩrore maũndũ marĩa Ruto athungũkaga akĩraga andũ hĩndĩ ya campaign na ũguo maũndũ ma shareholding Professor Kindiki ũrĩa woire gĩturwa kĩu onake nĩ amanyitaga mbaru. Mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ aroiga ona ndaheirwo ihinda rĩa kwĩyaria na gwĩtetera atĩ mwena wa arĩa mamũreheire cira maheirwo mathaa 3 bunge-inĩ ya bũrũri no we aheirwo ihinda rĩa mathaa 2 cira ũkĩhenyũkio mũno no gĩtuithanio na ihenya na rĩu nĩ arenda igoti rĩone atĩ aikirio nja na njĩra ĩrĩ na mahĩtia. Nĩ igoti rĩragĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria cira ũgacokereria tarĩki 7 na tarĩki 8 mweri ũngĩ tũragĩthiĩ wa gatano ciĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kana ka ngathĩti ya The Standard ona karatathi ka mbere ga Taifa Leo na ngathĩti ya The Daily Nation noho ũhoro ũcio wĩkĩrĩirwo. Acoka karatathi-inĩ ga kerĩ kana ga gatatũ. Karatathi ga kerĩ no ndeto nini. Bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika nĩ merĩtwo methe njĩra ingĩ cia gũkorwo makĩrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ thutha wa gũkorwo andũ arĩa matũheaga mbeca ta bũrũri wa Amerika nĩ makoretwo meheretie. Rĩu kũrerirwo mabũrũri macio ma Afrika matigĩrĩre nĩ mathondeka mĩtaratara mĩandandũku ya ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũteithagia bũrũri na njĩra nene. Harĩ karatathi ga gatatũ nĩho ndaguthũka harĩ na cira ũtwarĩtwo nĩ ciana cia gĩtang'a kĩmwe gĩetagwo Bola na nĩ maikĩtie nja mũndũ ũrĩa watigĩtwo amaroragĩre mbeca iria matigĩirwo kana ũtonga ũrĩa matigĩirwo. Na rĩu Jaji Patricia Gĩchohi nĩ akoretwo arehete ndũgamano ya mĩaka 30 ya ciana ici kana tũcũcũ tũtũ twa mũthuri ũcio gwĩtwo Bola na nĩ megũkorwo magĩcagũra mũndũ ũngĩ ũkũmarũgamĩrĩra. Gĩchohi arauga Shabir ndakoretwo kana ndarĩ handũ hega ha kũrũgamĩrĩra estate ĩyo
nä akoretwo agäikĩtio nja cia karatathi-inĩ kauga gatatũ kĩndĩkĩ gũkorwo orotete ciĩgiĩ thirĩ ũrĩa SHA ĩnaguo kũrĩ thibitarĩ wa Naivasha nĩ marokanĩrĩire mũno na mũtumia ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka nĩ marokanĩrĩire mũno na mũtumia ũgwĩtwo rĩrĩ Tabitha Keroche na arauga thibitarĩ ya Naivasha ndĩikaire wega atĩ SHA rĩ ĩna thirĩ wa thibitarĩ ũcio wa ciringi mirioni 100 thie page 6 ukore ora IBC ĩrarĩkĩrĩria wĩyandĩkithia wa aikia a kura na yandĩkithĩtie mbeũ njĩthĩ kana yandĩkithĩtie aikia a kura mirioni 1.87 nginya tarĩki kana gũkĩrĩkĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 28 mweri wa kana. IBC ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ koretwo yandĩkithĩtie andũ aingĩ mũno ukiringithana na miaka ĩyo ĩngĩ hau kabere. Mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo na tabarĩra ciao marambĩrĩirie kana tabarĩra yao ya wĩyandĩkithia wa kura ĩtagwo Niko Kandi ndakora kũndũ kũingĩ nĩ meyandĩkithĩtie. Lamu kwĩna andũ 8,000, Kilifi 54, Mombasa 41, Kwale 24, Taita Taveta 20, Makueni 36, Kiambu kwandĩkithĩtie andũ 97, Nairobi andũ 200,000 na Kajiado andũ 40,000. Ũmũthĩ nĩguo mĩhang'o ya gũkorwo ĩgĩtirihwo ngwenda rĩu tũrũgamĩre gatunĩ-inĩ tondũ no tũtanathiĩ hau rĩ wandĩkithio ũyũ nĩ ũrahũthĩrire mbeca nyingĩ ũrahingwo ũmũthĩ ũrahũthĩrire ciringi birioni 1 wandĩkithio ũcio. IBC ĩrarongoragĩria kwandĩkithia andũ mirioni 2.5 harĩ ihinda rĩa mweri ũmwe no yambĩrĩirie tarĩki 30 mweri wetatũ rĩu ĩgĩtiriho ũmũthĩ tarĩki 28 ndikathi kũthate nĩ ciako ciathira niĩ ndĩrerĩgagĩrĩra mĩhang'o ĩrathira aramithi no nĩ ndarona harĩ ha IBC poto yao maroiga marahinga ũmũthĩ ona gũtuĩka wandĩkithia no ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wabici cia IEBC no ikereka rĩa mbere rĩragĩkorirwo rĩgĩtirihwo ciĩ hau hena kamabuko ũrĩa andũ marĩthiĩte na mbere kwĩyandĩkithia. Nyandarua nĩ kwamakia mũno tondũ andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 16,000 peke yake 16,000 ona gũtuĩka kũrĩa Karau tondũ kwĩna gĩthurano kĩnini rĩ mambĩte kũrũgamia ona nĩko kũngĩ kwĩna gĩthurano Naroko kũrĩa Emurua Dikiri koguo nakuo andũ matirakĩyandĩkithia tondũ wa mawatho megiĩ ithurano. Twathiĩ thĩinĩ wa katuni ge page 14 na haha hena gabunda kauma mahenya-inĩ gakuĩte mwarimũ nĩ aronekana ekĩrĩte gakobia athiĩte ihenya athiĩ 2027 na nĩ kũndũ kwega mũno na gabunda karĩa kamũkuĩte karetwo SHA hĩndĩ mauma thingira-inĩ wa iregi merĩrwo mapochopocho nĩ merĩrwo nginya nyũmba na macoka mauga 2 term bunda rĩ yakinya handũ ngwĩciria yanagio nĩ mũrutani ũyũ ĩgĩkũrũka kĩnũngi yahinga breki yamũikania hamba ahitha gabaũ kau karauga 2027 ngũbia yake yauma na auma mũndũ mũthithinu mũno na kĩhara ithe uma na kĩhara mwarimũ ena kĩhara agwa mbere ya 2027 gabunda rĩ kamũthekereire gaka ga SHA karamwĩra ũi ũkuona ũguo. Gatheti ya Nation tũtigũcokera icio cia Rigathi wa Gachagua ciĩ page 1 nĩ citambũrũkĩtio wega mũno no karatathi ga kerĩ nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na andũ mehithĩte gũkũ Nairobi arĩ mũndũ ũretwo Pritesh Ashok Shah ũyũ aikaraga Nairobi na kũrerĩkana nĩwe ũkoretwo agĩtwabania ũici na nĩ maiyĩte ciringi mirioni 219 na kũronekana atĩ arutaga wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa London kũndũ gũgwĩtwo Southwark Crown Court in November na kĩũra na mbeca cia andũ kũrerĩkana rĩu ehithĩte gũkũ na nĩ ndeto ciĩna kĩeha karatathi ga kerĩ ici cia Professor Munavu gũkorwo ahurũkĩte nĩ ndeto cia kĩeha iratũnyitire kana iramakirie bũrũri na njĩra nene mũno na Professor Munavu nĩwe wahetwo wĩra wa gũtabarĩra ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ the working education committee ĩrĩa yamũrirwo nĩ Ruto ambĩrĩria wĩra na yakiugire ciana cia grade ya 7 junior cigũgĩthomera mathukuru-inĩ ma primary arohurũka ũhoro. Cyrus Ndairo nake nĩ mũtwarithia wa atwarithagia ngari kũrĩa bũrũri-inĩ wa America nĩerĩgĩte gũkorwo aikĩtio ngono rĩu famĩlĩ yake nĩ ĩrahoya arekererio tondũ anyitirwo na visa ĩthirĩte tagwo Cyrus Ndairo. Page 6 rĩ Professor Kidiki arauga atĩ akĩndĩka atũrĩte o harĩa hao gatheti ĩroiga why DP's focus is on Mount Kenya East atĩ gatagatĩ ga tarĩki 1 mweri wetatũ na tarĩki 27 wa kana mũthenya wa ira
Professor Kithure Kindiki ekite mĩcemanio 15 ya kĩũteti harĩa Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Meru, Embu, Kirinyaga. Tondu nĩ arenda gũkorwo agĩthiminda ngumo yake hau, akoretwo akĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ CS wĩtagwo Joyfrey Rukwa maũndũ megiĩ ũtungata wa mũingĩ, makoretwo makĩgeria ũrĩa Kindiki gũgĩkorwo akĩrĩ na uge kũrĩa mwena wa kĩrĩma, mwena wa irathĩro, ci hau karatathi-inĩ kau ga gatandatũ ka ngathĩti ya The Daily ngathĩti ya The Daily Nation. Yes, twathiĩ page 17 twakora slice ya mũgate haha, na slice ino ya mũgate nĩ kũhakwera hakweretwo broad based, na andũ kũrĩ andũ mamĩtaga bread based. Aina nĩ rĩu ĩno nĩ bread based. Harĩ kĩongo kĩa mũthuri we hau wĩtagwo Oburu, Daktari Oburu Odinga, arathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ no nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Hakĩtwo thiage wega kamũgate-inĩ akaiganĩra hau, etigarĩtio kamũtwe na aroiga nowe party leader, nowe mũtongoria wa kĩama. Rĩu nake mũthuri ũgwĩtwo Governor James Orengo nake nĩanĩrĩra oiga nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ĩragayanwo ta tothi ya mũgate. Kĩratũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno kĩa 94 grams kĩra mũndũ ũgwĩtwo Sebastian Sawe kĩ haha, kĩretwo Super Shoes, nĩkĩo kĩramũteithĩrĩria gũthiĩ marathoni ya thĩ wa mathaa merĩ. Kĩrendio ciringi 65,000, 65,000 kĩratũ kĩmwe. Ĩni kĩa mũthuri wĩtagwo Eliud Kipchoge rĩ kiumaga ciringi 100,000. Kambuni ĩno ĩtagwo Adidas thutha wa gũkorwo ĩhũrĩtwo nĩ president wa America Donald Trump rĩ nĩ ĩrendirie iratũ na njĩra nene mũno. Ĩni ũngĩrora gacũrũ kau rĩ nĩ manĩkanya atĩ gramu cigana 94 grams, yani kĩratũ gĩtagĩkinya kilo. Ici na gramu 100. Ndarora gĩa kabũngwa nĩ ici nĩ kilo 2. Na kore gatingĩgĩteng'era, angĩteng'erio rĩ nĩ makombe. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩgũgũ Kirinyaga nĩ barabara-inĩ ya kuma Kutus gũthiĩ Kagio, na nĩ hakuhĩ na kĩganda kĩa mũtu gĩa Spencer. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mũtumia ũikĩtie matukũ tondũ ona mĩaka 65 nĩ hĩndĩ arahingia, nowe nĩ arĩmaga na akerĩmĩra na arĩmaga ngũkũ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wake, nona rĩrĩa ndanatonya gũkũ gwake ndirĩ ndakora atarĩ na wĩra mũtheru. Njĩtagwa Lady Tabitha Mwaniki, ndungataga kanitha wa ACK Gatuto Parish, na nĩmaga ngũkũ. Niĩ nĩmaga ngũkũ cia kienyenji na cia layers. Cia improved kienyenji ndeithagia ikarekia matumbĩ ngatwara thĩinĩ wa hatchery ikuma njui ngenderia andũ, nacio cia layers ikarekia matumbĩ ngenderia andũ makũrĩa. Lelida tareke twanjie na ngũkũ ici cia kienyenji. Rĩu ici cia improved kienyenji ndĩna improved kienyenji Saso na ndĩna improved kienyenji Rainbow. Njigaga ratio ya 5:1, mĩera 5 kwa njamba ĩmwe, kenda matumbĩ matuĩke fully fertilized. Lelida ngũkũ ici wona ciarekia rĩ ũcokaga ũgeka atĩa nacio? Ciarekia rĩ niĩ ndwaraga matumbĩ every week. Kwoguo njui nĩ ndutaga every Friday, ngoragwa ndutĩte njui, na every Friday nĩro customer ciokaga kũgĩra njui. Mũthenya ũcio rĩu nĩro makuaga njui ciothe. Ĩndĩo nĩ gacui ka day 1 na ndĩmendagĩria 100. Matumbĩ namo rĩ wĩkaga atĩa namo? Matumbĩ ma kienyenji nĩ nyendagia, na rĩmwe nyendagia 30. Kwoguo tray ya matumbĩ 30 nyendagia 900, na nĩ matumbĩ mega mũndũ ũrathiĩ gũtũrĩkia, nĩ mega biũ. Ingĩaga kũthira mũthenya wa Friday nĩ ndiaga na mbere na kũbĩirio, gagakinya wiki 1 ngendia 130, gakinya wiki 2 ngendia 150, ũguo rĩu nginya bara customer goka.
magokira riu nacio nguku icio ng'ima cia improved kienyenji ni njeberagia ciarikia kumbe matumbi ndimibaga mieri 8 ngakorwo ni ndarikania nayo ngetira thinji maoka magacikua ciothe na bindi onyendagia mwera ngiri njamba ngendia 15 ati woiga atia Lelida matumbi ma kienyenji ni nyendagia na rimwe nyendagia 30 koguo tray ya matumbi 30 nyendagia 900 na ni matumbi mega mundu rathi guturikia ni mega biu ingiaga kuthira muthenya wa Friday ni ndiaga na mbere na kubeirio gagakinya wiki imwe ngendia 130 gakinya wiki igire ngendia 150 uguo riu nginya bara customer gokira riu nacio nguku icio ng'ima cia improved kienyenji ni njeberagia ciarikia kumbe matumbi ndimibaga mieri 8 ngakorwo ni ndarikania nayo ngetira thinji maoka magacikua ciothe na bindi onyendagia mwera ngiri njamba ngendia 15 ona nguku cia layers ena thaka muno na ici ni nguku cia keji na niwe wirutagira wira nguku cia layers ibinda riri ni kwega muno tariu ndina nguku 2,500 na nindirabota kwendia matumbi wega kwina mbei njega tondu riu tureguku turendia na 450 ni wega kuga ati kindu kimwe kirehaga ngarama nene muno mwena-ini wa nguku ni irio cia nguku na ni wega njuge Lelida irio we niwe withondekagira irio ciakwa ni nditukanagiria kana korwo ati uguo ngathie Thika ngagura raw materials igoka ngetukaniria kana ngatukanirio kuu Thika Lelida wira uyu wa nguku ri we wa urora no uge ni mwega wira wa nguku ni mwega muno na wira wa nguku guti enji utangirithia nguku wa enji o yothe tondu tariu nie kuma rira ndambiririe kurithia nguku nyonete wega mutheri wa nguku na ndi wira ungi ndingibota riu ni cithiagi ngikuragia nie guti bandu bangi nyandikitwe nicio ciakite miaka eno yothe ni cithiagi ngikuragia ocio na nie guku riu ndiete miaka 65 ndiete kurita ya Lelida na guku turutaga wira na muthuri wakwa na mwanake wakwa mwendera mubundithia wira tondu nindirona kwi bandu bagakinya ona akioerere wira ucio na niendete wira ucio tondu akorwo ni uboro wa macini ni oi muno Lelida ni mathina mariku murimi wa nguku agomanaga namo riu challenges cia nguku ni nyingi na ni bwire magira andu mingi tondu ungiremwa ni kwiga nguku no theru ucio ni thina umwe nguku niendaga gacui gaka nikendaga ku vaccinatwa urute guku vaccinate geka day 1 nginya nguku iyo ikarekia ni ukurigiriria mirimo ni kunduona muno of which ona wa vaccine no uri onaga tumirimo ri ni uri botaga kumenya ni ndu uyu kabendawa no ngikora rimwe ndumenya gora nguku ithiaga riu no nginya okugaga nguku ni ikuaga no cia kuitikuaga nguku ni binya muno gikona nguku ikuite ni hau ndikuongerera no ni wega nguhe namba ya Lelida nigetha hau hangi ngutige nake namba yake ni 0726462292 0726462292 kiamukira muthigi wa urimi kuma hakuhi na Spencer njita murimi na bemwe mwarimu mucoe mugambo wa murimi tutikarore mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke maure kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio nä thaa imwe cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aciari marahinyĩrĩria thirikari ĩcokie mũbango wa ũrigitani kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ wa Edu Afya. Akenya nĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio NCIC ĩheo mahinya ma gũthitanga ateti arĩa maratheremia ũteti wa rũmena rwa kĩndũrĩrĩ
na igoti rĩa Gĩcũgũ nĩ rĩtĩtĩrithĩtie bata wa mũingĩ gũtuithania macira mao na njĩra ya ũiguithanio. Wanasiasa mageka siasa ni gukoragwo na hate speech nyingi muno tukwenda macagure andu aria matari political appointee na commission ino eyo wira tutua kuni guest peke eyo ginya mahinya ma go prosecute niguo wanasiasa magihadafu na matigasi ne bururi uyu. For the moment maria kunengra cukuru decapitation mwalimu agacoka kwe muciari augakira muciari akwandu kwenda kuongera mbeca mwana akuye kale nake mucie muciendage kana mwana mucie darasa ne twatu itwa ne tukuyagira twaikari ABC na tondu turaka darasa no twethire wa ukomba bia tondu hokaga cifarua na gutire mutumio no mothire kifarua wathi wakora karati na kure thibitari twaka tutai turarikia mukuruini twina thibitari tutai turarikia wa magana twina thibitari tutai turarikia na njira nguhe ni kuga atiriri gutire kindu ndirenda gitigwo. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtuginotana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria gĩthomo-inĩ na aciari nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩcokie mũbango wa ũrigitani kũrĩ arutwo ũrĩa ũĩkaine ta Edu Afya nĩguo kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa ciana irĩ mathukuru-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Aciari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga mũbango ũrĩa ũrĩ kuo wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA nĩ ũgũmĩirwo nĩ kĩriga kũrĩ Akenya ikĩro nyingĩ. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mathukuru marathiĩ na mbere kũhingũrwo kiumia-inĩ gĩkĩ arutwo makĩambĩrĩria tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ wa gĩthomo. Francis Madi nĩ ũratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Makĩaria mwena wa Old Town gũkũ Mombatha, aciari aya moigĩte mathogora ma indo ngũrani mathiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa rĩu maroiga ũcũngĩrĩirie gũkorwo na ihinda iritũ gũcokia ciana mathukuru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rupert Kinyua Kĩgoro. Aciari matiratheka, mũciari araigua cukuru ĩkahingũra rũciũ anashikwa na pressure, wengine wanaanza kupatwa na hypertension. Nĩkĩ? Tondũ aciari matirĩ na mbeca. Second and foremost, kwĩ kĩndũ thĩinĩ wa cukuru gĩtagwo Endu ni athirire gutikoragwo na Endu ni agada kurugamira mwana shukuru nginya mwena wa matibabu. Kwa majina naitwa Jafet Charo Kadenge. Wazazi wanapitia hali ngumu ya kimaisha, wanapitia hali ngumu ya karo za shule kwa sababu gharama ya maisha imekuwa juu. Mathiĩte na mbere na kuga ona kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma mathukuru-inĩ gĩtikoretwo gĩkĩiganu kũrũgamĩrĩra mabataro mothe ma mathomo mathukuru-inĩ. Thirikari ndiratwara capitation ya kwĩgana cukuru, rĩu arimũ maricotete kwĩkagira mbeca na gũkũ rungu itarĩ thĩinĩ wa school structure fee, kuga wa mũciari no nginya arĩhe mbeca ũkĩtha taru cukuru nĩ ongererwa ciringi 10,000 out of the actual fee structure. The teachers add another 10,000 or 20,000 or 30,000, and as a parents we have the evidence. Hakuna biashara, hakuna kazi. Hata ukianza biashara unakuta ya kwamba biashara inakuwa ngumu kwa sababu ya ushuru kuwa juu zaidi. Kwa hivyo tunaomba hasa serikali yetu ya Kenya ituangalie ama iangalie wazazi. Rĩu marutĩte rĩtana kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yatũma mbeca mathukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, makiuga kwaga gwĩka ũguo nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie aciari aya gũkorwo magĩkuithio mũrigo mũritũ wa marĩhi ma nyongerera. To the moment maria kunengra cukuru decapitation mwalimu agacoka kwĩ mũciari augakĩra mũciari akwandu kwenda kuongera mbeca mwana akuye kale nake mucie muciendage kana mwana mucie mwana no ekaria cukuru. So mwana ũcio ũrĩa arĩ cukuru mũciari no nginya atuĩke forced kũrĩha mbeca iria ciongererwo thĩinĩ wa cukuru ciringi 30,000 or 20,000. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Akenya nĩ marahinyĩrĩria kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC heo mahinya kana magego ma gũthitanga ateti arĩa mekũnyitĩkana magĩcogera muku na rũmena rwa kĩndũrĩrĩ mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Nĩ ndũmĩrĩri ĩroka rĩrĩ kamĩtĩ thuranĩre ya mbunge ĩgiĩ ũiguithanio ĩrathiĩ na mbere gũthũrima makamishina arĩa mendekithĩtio gũtungata rungu rwa NCIC. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie arĩa mekũheo wĩra ũcio matigakorwo magĩkuruhana na ateti nĩguo marute wĩra matekwegemera mwahwo na ũrĩkũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. NCIC Act does not give the NCIC Commission powers to enforce. It gives us powers to investigate and to recommend
enforcement, but we don't enforce. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũiguano na ũigananĩru wa mĩeke thiĩte na mbere na mũtaratara wa gwetha mũikarĩri gĩtĩ na makamishina kamĩtĩ ya ũiguano ya NCIC. Mũingĩ hamwe na ateteri a ihoto mateterithĩtie bata wa kũhotithia kamĩtĩ ĩyo makĩria kĩwatho nĩgetha kũhota gũkinyanĩria wĩra wayo kĩhinyo hatarĩ mĩhĩnga ona kana kwagararwo nĩ mĩtaratara ĩngĩ kĩwatho. Felix Diwajiro wanasiasa magĩka siasa nĩ gũkoragwo na hate speech nyingĩ mũno, koguo nĩ ndĩrona kwagĩrĩire NCIC ikĩheo hinya nĩ ũndũ wa nginya kũrũmbũiya na kũrora siasa ndĩgakorwo atĩ nĩ airumi. Nĩ tũiguaga ũru twarora tũkarigwo atĩrĩrĩ atongoria arĩa tũrathura kana nĩ airumi maheo hinya wa nginya atĩ makũnyita matigagũtigĩre hau ũguo. Commission nĩ njega mũno tondũ nĩtũkuona nĩ tũrathiĩ hĩndĩ ya gĩthurano ya kinya, tukona wanasiasa nĩ manjiari kũhũrithania mũingĩ makanja kũruta mĩario ngĩcũgĩra ngũĩ. Mendekithĩtie wamũrani wa makamishina ya na njĩra ĩrĩ na ũragania hatarĩ gũthingata mĩthingi ya ũrata ona kana mĩahũ ya kĩũteti, makiuga nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra kamĩtĩ ĩyo kwaga waragania na ũigananu harĩ gũkinyanĩria kĩhoto. Tukwenda macagũre andũ arĩa matarĩ political appointee na commission ĩno ĩheo wĩra tu wa kũinvestigate peke yake, ĩheo nginya mahinya ma gũprosecute nĩguo wanasiasa magĩe hadafu na matigacine bũrũri ũyũ. Nĩ tũrorete tũkona ona arĩa rĩngĩ makoretwo meho matikoretwo mena mahinya makũnyitaga rĩngĩ ũgathiĩ maũndũ macio magathirĩra kũrĩa mbere, rĩngĩ nĩ tondũ nĩ kũĩkaine nĩ ũyaine na andũ angĩ kũrĩa mbere. Kamĩtĩ ya NCIC yombirwo thutha wa ngahĩha cia mwaka wa 2007 na muoroto wa gũkinyanĩria ũrũmwe bũrũri-inĩ arĩ hamwe na kũnina mĩario ya rũmena na ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ. Arĩ na mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa. Twerekere o kũrĩa mwena wa Rware na honge cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na tabarĩra cia mĩako nĩcio ithukĩirwo igai rĩrĩa inene harĩ bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩũroka wa kĩgĩna wa 2026 2027 ya kũrĩa mwena wa Rware. Gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga aroiga ciringi bilioni 2.7 nĩcio ikũhũthĩka tabarĩra-inĩ icio cia ũkũria. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ Rware nĩ magithĩtie kĩene mendekithia mamwe makiuga matirarũmbũiyo harĩ mahũthĩro macio ma mbeca cia thirikari. Theuri wa Mbogo nĩ ararikĩrio ũhoro ũyũ. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na minista thirikari ya Gavana Mũtahi Kahiga nĩkuo thirikari ĩratemanĩrie ũrĩa ĩtanyĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 8.7 cia mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Bajeti-inĩ ĩyo ciringi bilioni 2.7 nĩcio ithukĩirwo tabarĩra itiganĩte. Gavana Mũtahi Kahiga akiuga gũtirĩ kĩng'otore kĩrotithĩirio ũthii wa na mbere gĩkũrorio kũngĩ, rĩrĩ arĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe iria ciambĩrĩirio rungu rwa thirikari yake nĩ ciakinyanĩra agĩkauma wabici. Among priority issues iria twĩkĩrĩte nĩ maũndũ marĩa mothe metagwo flagship projects. Wathi wakora karati na kũrĩ thibitarĩ twaka tũtarĩ tũrarĩkia, Mũkũrũ-inĩ twĩna thibitarĩ tũtarĩ tũrarĩkia, Wamagana twĩna thibitarĩ tũtarĩ tũramĩkia. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩtigwo. Bajeti-inĩ ĩyo rũhonge rwa gĩthomo rũthukĩirwo ciringi milioni 428.1 rũrĩa rwa ũkui na waki rũgĩthukĩrwo ciringi milioni 426.9, ũgima wa mwĩrĩ ciringi milioni 293.3, naruo rũrĩa rwa maĩ na gũthaitĩra ũcenjia wa rĩera rũgĩthukĩrwo ciringi milioni 283. Kwĩna project ĩrĩ harĩa Kieni ĩtagwo KAIP nĩyo industrial park. Ĩyo nayo nĩ tũmĩhete mbeca cia kũmĩrĩkia tondũ thirikari nene nĩ gũtũrehera 250 million na ithe nĩ tũtigairie kĩndũ 150 tũrĩkie. So mbeca icio nĩ allocated nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie na njĩra nguhĩ tũthiĩ tũhingĩte wĩra. Rũhonge rwa ũrĩmi na rũrĩa rwa ũramati wa mũthubarĩ wa Nyĩrĩ nĩcio irigĩtie harĩ honge iria ithukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ igũrũ, rĩrĩ nacio honge cia mbeũ njĩthĩ rũrĩa rwa mĩgũnda na ũgendi igĩthukĩrwo ciringi milioni 190 na milioni 144 kĩrũmanĩrĩrio. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩka thirikari ya Nyĩrĩ kũhĩmbĩria na kũigira keheri-inĩ mbeca tabarĩra ikũguna mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrutĩte woni ngũrani thutha wa mamwe wa mendekithia mao kũrĩ thirikari ĩyo kwaga kũgaĩrwo kĩgĩna.
ne wa GBV Rescue Center niyo tuona budget ni 8 million cia ukoro tukiana center ya dola mena isho cia GBV ho last year ni akomitire ni akuone kuongerera kigina kuma kia youth summit from 3.5 million to 5 million no gira thini wa budget kina kiu ni kiongerere social issues nyerere ni ituke priority gutira tuke prioritize street lights you know na mwaka uyu twari hakwa ta billion street light maramu tushui isho ciothe ututikikote at least tutware kigenda at least 92 not less than 92 million getore mwena wa mental health indi Inoro FM kumaka unte ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo Inoro shesheni hakuhe nawe tuthie Kirinyaga kuria igoti ria kuria Gicugu riteterithitie bata wa muingi kuhimbiria mweke uria uri kuo kiwatho wa gutuithanagia macira na njira ya merio kana wiguithanio mucirithania wa igoti riu Sara Manyura niwe waniriirio horo ya kiuga macira maingi na muno megie migunda na magai ni moyaga miaka mingi mangigatuithanio ndumiriri ino ni nyitetwo baru ni muingi wa mwena ucio toria riu turahinyirio ni Johnson Muriithi. Honorable Sara Kimuma Manyura, mimi ni moja wa hakimu wenu huku Gicugu Lokot, karibuni sana. Ni mwacirithania igoti riria Gicugu Sara Manyura agitariria magoti makorago makigeria kunyibia macira na njira ya kwaraniria undu riu gwitio koragwo kioya kavinda gatanyibeirie thuku 60. Kesi ambazo tuko nazo tunajaribu kusensitize mambo ya mediation ndiposa watu wakuwe na njia nyingine isipokuwa tu koti waweze kutatua shida zao. Mediation process ujue inafaa kuchukua 60 days. Manyura ni ugite macira mengine mara makorago makioya kavinda kanene makorago mali macira ma migunda oba mwena ugai wotonga. So hiyo process unaona kushinda hizi kesi za mashamba ama za urithi ambazo zinachukua miaka nyingi. Kama naweza kuambia hata leo nimesikiza kesi ya 2008 hata wengine wetu labda tunasema tulikuwa watoto bado. So kesi hizi za urithi zinachukua miaka nyingi, lakini mediation imesaidia sana hata katika idara ya mahakama kuweza kupunguza hizi kesi kitu tunaita case backlog na suluhu inapatikana. Na kuona igoti ria Gicugu muthenya wa Aramithi tariki 30 ni bangite muthenya wa kwaranira muingi wega wa kuiguithania thĩinĩ wa kanitha wa Katholiki wa Kianyaga. Manyura ni ugite macira maingi mara makoragwo mari thĩinĩ wa igoti ria Gicugu makoragwo megi migunda na maita maingi makoragwo makireta nginyagia njuragano. Wakati mwingi kwanza mkienda mbele ya High Court kwa sasa ile data ambayo kwa murder cases nyingi zao zinatoka huku Gicugu. Na ukiangalia kiini yake ni kwa sababu ya mambo ya mashamba, mambo ya hizi kesi za urithi. Kuna kesi ambazo haziwezi kuwa referred for mediation. Cases kama defilement, pia kama zile za domestic violence hizo haziendi mediation, na mambo ya child abuse pia hizo kesi huwa tupeleki mediation. Kuna criminal cases ambazo kama hizo nyenye nimetaja na mara makoragwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ mwena wa kuiguithania ni matarĩirie ũrĩa makoragwo makiona. Toni Reverend Monica Wanjiru na nĩ mediator. Kesi iria nyingĩ mũno ciĩ gũkũ Gicugu nĩ cia mĩgũnda ya arĩa makuĩte, cia succession na cia families kana cia andu magutigana. Kwa maritwa jitagwo Lilian Njeri wa Manda ngoragwo karani gũkũ igoti-inĩ namba 2. Rita rĩa mbere mokaga matirenda nginya kuiguithania, matirenda nginya kwaraniria, makathio ũguo magitaragĩrio umuhimu wa mediation na bata wa kuiguithania na bata wa gukorwo ati ni murikara thĩ mwakorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa Gicugu mwena wa Kianyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Muraire. Inoro rũcinĩ. Muhia wa Maina. Tuthie ja bururi na mundurume umwe kuma gitaro-ini gia California kuria bururi-ini wa Amerika ni athitangĩirwo mahetia ma kugeria kuruta muoyo mutongoria wa bururi ucio Donald Trump. Cole Thomas Allen wa ũkũrũ wa mĩaka 31 arathitangĩirwo ihetia rĩu hamwe na mangĩ ma gũkorwo arĩ na mĩcinga ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ararũgamirio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa mũciĩ mũnene wa Washington DC muthenya wa ira hwainĩ. Ndiona kũrĩ ũguo ndanakorwo agĩheo mweke wa gwĩtĩka kana kũregana na thitango nĩ igeria rĩrĩa rĩcũngĩrĩire ũgitĩri wa mũtongoria ũcio kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa White House gũkorwo kĩgacĩrithio na njĩra nene. Gĩcanjama kĩu kĩa mũndũrũme ũcio kũrathũkia rithathi kĩahanĩkire mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mũtongoria ũcio agomithanĩtie andĩki a mohoro gĩikaro-inĩ kĩa irio cia hwainĩ. We are investigating this matter fully. We will apply the law fairly and we will ensure that accountability is swift and certain.
But we also should recognize what did not happen. Law enforcement did not fail. They did exactly what they are trained to do. This was not an accident. It was the result, as we know now, of preparation. Today, the Department of Justice filed 3 federal charges in United States District Court against Cole Thomas Allen. The first count is attempted assassination of the President of the United States. This count is punishable by up to life in prison. The second count is interstate transportation of a firearm to commit a felony. This is punishable by up to 10 years in prison. And the third count is discharge of a firearm during a crime of violence, which is punishable by a mandatory minimum term of imprisonment of 10 years, a maximum of life, and the 10 years is consecutive to any other sentence imposed. Riboti yo nä äratuhingira mohoro maitå ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ mohoro na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Tana no rĩu nĩ ihinda rĩa kumagara na gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ nĩguo tũmenye ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgangara na gwĩting'ũria. Ribari wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno mũhĩa witũ. Ndiagĩkinya gũkũ. Na nĩ ndona ũrĩa woka na mayũ nĩ ndĩramenya gĩtũmi. Gũtirĩ mũndũ toĩ gĩtũmi, ona Jeff nĩoĩ gĩtũmi, ona thikĩrĩria arĩa mendete Man U nĩ moĩ gĩtũmi kabisa. No rĩu rĩ ũtanatũhe cia Man U rĩ ũmũthĩ Champions League nĩ ĩracoka rĩu semi final. Ũmũthĩ nĩguo ĩrambĩrĩria ngucanio ĩmwe ĩkuo ya timu ĩtũ Bayern na PSG. Wow. Bayern nĩ rĩahota gĩkombe kĩu. PSG nĩ defending champions. Ũguo andũ a Arsenal mahorere merorere timu ĩrĩa mangĩthiĩ nayo final tondũ magathaka rũciũ. Okay. Mũndũ megũkorwo mahana ũtukũ ũmũthĩ thaa 4. Yes. Paris Saint-Germain ĩthaka ĩkĩnyitwo nĩ timu ĩno ya Bayern Munich ya kuma kũrĩa Germany. Ũcio nĩ mũbira mũingĩ. Ũrĩa ũgũcinda haha ena mweko mũno makĩria wa gũkua gĩkombe. Semi final ĩrĩa ĩngĩ rĩ Atleti na Arsenal nĩ agwetha namba 2. Karibu. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Anama nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthũke bantu moja honginyi iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia tumia iria garĩ kaũndũ mana gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu tũrĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ ya kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKF rĩu mũtongoria wa kĩama kĩu Hussein Mohamed arĩ na mweke wa kũhia rĩngĩ wega thutha igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo SDT kũrũgamia itua rĩrĩa rĩa kamĩtĩ nene ya kĩama kĩu ya kũmũhamũrithia nĩ ũndũ wa gwĩkũĩrwo ungumania hamwe na mobitha a kerĩ. Ũũ nĩ thutha wa obitha ũmwe wa arĩa maraingatithĩtio nĩ kamĩtĩ ya andũ kenda nĩwe Ahmed Abdi Mohamed gũthiĩ igoti-inĩ rĩu na kuga matiaheirwo kanya ga gũthikĩrĩrio na rĩu igoti rĩrĩ rĩratuire atĩ cira ũcio ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio wega mweri 5 mweri tũrorete. Na tũgĩthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia icagi-inĩ timu ya Mwea United ĩrarĩrĩa kauma igoro nĩ ũrĩa mararũgarũgire Gatheri ka 1-2-3 nengereria thoguo nĩ timu ya Thunderbird ya kuma kũrĩa Laikipia arĩa manamanyitĩte ũgeni magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩa Laikipia Air Force Secondary School tũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria. Timu ya Mwea United kuma kaunti ya Kirinyaga mũthini wa kiumia nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrumio mbao 2 gwa kĩbũgũ gũkũ Gadison Musina akiugo na thengi wa gũkorwo nĩ marakorirwo magĩtandĩka mbao icio 2 gwa kĩbũgũ no mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra rĩngĩ na mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Wanguru International Stadium nĩ magakorwo makĩretheria. Mwea United no ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa region ĩno thĩinĩ wa Division 2 League ĩrĩa ĩ Mount Kenya region na mũthenya wa Sunday twarĩ gũthaka kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia Air Force Secondary School nĩkuo twathakaga na Thunderbird na magĩtũhũra mbao 2 gwa kĩbũgũ iria tũretĩkia kuona atĩ no tũkũrecover very soon. Sunday tũgakorwo tũgĩthaka na Alive FM Stallions
kana metagwo Church Boys nio tugathaka nao thaa kenda muthenya wa Sunday kiharo-ini kia Wang'uru Stadium. Timu ya Moi United yo na timu ya Fortune Sacco FC ni cikoragwo iroretwo iguru ni ikaria kaunti ya Kirinyaga thiini wa ligi cia miviri ikoretwo igithii na mbere guku bururi-ini. Imwana cia Moi United ikoretwo igika wega muno thiini wa muthako uyu na ni ikoretwo ikitamburika muno na bururi-ini uyu witu wa Kenya. Riu twina timu igiri cia Kirinyaga very strong. Twina Moi United na twina Fortune iria timu ari iria turorereirie tutigirire ni tuona ati timu anakeitu ni mahota gukinya ligi iria nene thiini wa Kenya. Iroro FM thutha mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Nayo timu ya Brentford hwaini ramenyire kile gituma gicogo gikorwo gikunjite mubuto ni mwitio rida manaheirwo dawa ya ngurigire kwa mwene timu ya Manchester United goru cia Casemiro na Benjamin Sesko ndagika-ini 11 na ndagika 43 kiharo-ini kia Old Trafford. Casemiro! Ninth goal of the Premier League season. Casemiro proving to be inevitable in the penalty area. Bruno Fernandes gives it to Šeško. Šeško fires home! And Benjamin Šeško into double figures for the Premier League season. Doubles Manchester United's advantage. And now Jensen from distance rattles home into the bottom left-hand corner. And Brentford have a lifeline late in the game. 87 minutes on the clock. Otadeshira tumire timu ya Manchester United magena Romeo mata mananyuite Sorwe na Magi na mathiete ginyana baitha tukana marugamire na baitha toru kure iko hidenirire mekindirite na point 61 na gukorwo ru makire na mweke mwe gukorwo magithaka thiini wa Betika UEFA Champions League kimena giki kingi guku Arsenal githie na mbere na gutongore thiini wa ligi yo point 73 na point 3 mbere ya timu na baigire Manchester City aria mena point 70 na modo ya ruini ni bamba sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netumva wa mathako na Noro FM. Jajo ni imwe ya njira ya kugitira ciana, family citu, ona ciana citu cia ruciu kumana na mirimu. Kuma guciarwo, Jajo ni iteithagiriria kurua na mirimu itiganite. Jajo ya BCG igitagira ciana kumana na murimu wa TB. Jajo ya polio igitagira ciana kumana na murimu wa polio. Jajo ya pentavalent igitagira ciana kumana na mirimu ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza. Jajo ya PCV igitagira ciana kumana na pneumonia. Rotavirus ni jajo igitagira ciana kumana na kuharwo gatema. Vitamin A yagerithagia uhoti wa kurua na mirimu. Measles rubella igitagira ciana kumana na murimu wa githuku na murimu wa rubella. Nayo yellow fever igitagira mwana kumana na murimu wa yellow fever. Typhoid igitagira ciana kumana na murimu wa typhoid. Guku nayo jajo ya malaria ikinyihia ugwati wa kugumirwo ni murimu wa malaria hari ciana. Naho hari airitu anini jajo ya HPV imagitagira kumana na kansa ya njira ya uciari. Nayo TD igitagira muiritu hamwe na mwana wake kumana na mirimu ya tetanus na diphtheria. Kiumia giki kia World Immunization Week hari oriciaro jajo ni rutaga wira. Tigirira mwana waku na family yaku ni amukira jajo ihinda riria riagirire. Jajo ti ugwati hari ugima wa mwiri wa ciana, ni rutaga wira wega na ni ronekana thibitari-ini iria ihakuhi nawe. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri na nyitite miangi. Muremi, ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ire cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Muremi, ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ire cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe.
Hii ni unogetio ni mai kunyiha gwaku mucii ona kana nyumba-ini yaku ya gukomborithia. Ni ihinda ria guthondeka pressure ya mai maku na njira huthu wahuthira bombo ya Dayleaf Booster Pump. Akorwo ni bafu, riko kana matangi maku ma iguru, bombo cia Dayleaf ni irakuhe mai mena pressure wega na ni cia kuma Davis and Shatleaf Limited. Aria ni ataramu a motungata na wendia wa mashini cia mai iria ihuthagira hinya wa riua niguo solar kwa makiria ma miaka 80. Sherera duka o yothe ya Davis and Shatleaf tauni-ini iria ri hakuhi nawe guothe bururi-ini kana rurenda rwa www.davisandshatleaf.com wigire na bombo yaku ya Dayleaf. Riri ni ithaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Jandari twalekanire tukiuga njuke njuma twaiguanire wendo yo witu tuwekere mukonde bandaria itahingite ndaraire ndorete iguru gitara mitirira chumbu chandari njokete gwaku ndaraire tamaitwaika chumbu chandari ndo imetenyere tathai komisio tuko Aborugamira uguo muthuriti Joseph Kamaro wakiri wahome ndukiri mwega ndi mwega Jeff Kuria nyiri kwero atia nile no mbura nyingi ane njega tukaraga irengio tutirigite kwaraniria tutiga kwaria riu ndagwita ni tondu wa cira uyu wa former deputy president Rigathi wa Gachagua na hihi na njira nguhe muno no nyende utaririe muthikiriria witu maundu maria Paul Muite na mawokiri angi Elisha Ongoya na angi marakorirwo magikiorota igoti-ini muthenya wa ira. Yes. Kenya begeire muthikiriria to tutire kugaithania nake o haria ari anatuthikiriria githikiriria mitambo no twendete Inoro FM. Irachira wa former deputy president kana the second deputy president wa bururi wa Kenya Rigathi wa Gachagua ni urambiririe guthikiririo ni majaji matatu Jaja Ogora, Dr. Frida na Murima. Na former deputy president and the second deputy president Rigathi wa Gachagua arauga atiriri ihoya riria ahoeteria kuga acoke igoti rimucokio wa vici tondu ndarutirwo na njira iria yagirire na gitumi kiiganu ni atigana nario akwenda igoti riuge kweherio gwake wa vici eheririo hatari gitumi na mutaratara uria woigitwo na watho utarumireirwo bere arauga mahitia macio thitangitwo namo mari mahitia ma maigirira na matuhuhu na gutie handu kuonekanire ati nia ruganite na katiba ni unite katiba kana akafuja watho ira twitaga gross violation of the constitution and the law na
mahitia macio gutire monekanire tari ure atuikaga ati ni aragia ni ugaga ni afujire katiba ni kuga horo wa shareholding thirikari ni ya shareholding mawakili make marauga kuti kuna katiba kana kuna watho ona uriku tondu ona president we mwenyewe ginya riria okite murang'ani erire andu murang'ani shareholders a thirikari na koguo guti hindi kugituika rigathi we ni arauna ni unite watho no president we daunite watho riria uhoro wa shareholding na ni akirutire ira wa kuonania Moses Wetangula speaker wa parliament wa National Assembly mali na agreement ya shareholding ya thirikari na niyo yamuhire giti kiu kia speaker wa parliament Amason Jaffa Kigi speaker wa senate onake na agreement ya shareholding na agreement hiyo ya shareholding niyo yamuhire giti kia speaker na prime cabinet secretary Moses Mudavadi nake ali na agreement ya shareholding na ni amuheire giti kiu gia prime cabinet secretary na kuhe andu a ruriro rwake gicunje kia 30 gia thirikari ya Kenya Kwanza uduro gera warauga public participation ni rekirwo ni bunge ya bururi ni otwetaga National Assembly hatiari na public participation so public participation ni yagiriire gukorwo iri ikionekana nehe andu ihinda ria kumenya marathie kuheana maoni megie ki ni uririkanaga yatangathirwo to muthi na rucio andu makirwo mathie makaheana maoni na makirwo marathie county headquarters county imwe iria tuwi burudi wa Kenya kuri county nene muno county ya Meru ni imwe county iria nene muno county ya Marsabit county ya Turukana gutingi hotekire andu merwo umuthi na rucio matuike ni marathi kuheana maoni na kiria maheirwo gatheti-ini mathome ati nikio mahitia maria second deputy president ekite gitiatariirio macokio make mathitango iria thitangitwo nacio matianengerirwo muingi koguo maheirwo mwena omwe wa rugano matiheirwo mwena uringo wa rugano to matiheirwo macokio ma the second deputy president koguo hagote na public participation rugurwa article 10 na article 118 ya katiba bunge na ngiuga bunge hada waginya horo wa senate magika undu wothe makihitukia undu wothe ni meritwo ni watho no nginya magie na public participation senate igithikiriria thitango ziaheire muingi wa bururi wa Kenya kuhe maheane maoni mao kana uguo mareka ni wagiriire kana ndwagiriire no guthie mahitukitie undu urio ngikahinda karia aheirwo kahinda kanini muno utia na notice ya kuigana na deto yathikiririo na thiko mugwanja na agikorwo eheretio ni uri kan senate ikaraga yathikiririe ginya utuku na riria arwarire ahoya ihinda ria gwitetera nĩaimirwo kamweke kau watho ugite gutire mundu wagĩrĩirwo gũtuĩrwo atarĩ mũthikĩrĩrie na yani na gĩthũngũ tuga no man should be condemned unheard nĩguo kogo haha atuĩrĩirwo atarĩ mũthikĩrĩrie na nĩ kuna kĩhoto gĩake na ndũngĩhoya uge ndĩ thibitarĩ nĩheo kahinda njuke heane thikĩrĩrio uimwo kamweke kau koguo magakiuga aheririo wabici na njĩra ĩtagĩrĩra koguo igoti rĩtue eheririo one hatarĩ gĩtũmi na gũtirĩ katiba unĩte na gũtirĩ watho unĩte na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ waunĩte
unite watho no kauna kihoto giake na koguo atuike undu ucio wa kumuheria wabici weherio arimo mushara wothe na kiria giothe agirwo kwa kiriho ari wabici iyo miaka iri na nuthu iria angera ikarire na marupurupu make ma gutukorwo ari deputy president maria akorwo agirwo gukorwo akiheo ona ritaya kana hera wabici ya deputy president athio na mbere na kuheo. Very good. Yes. Thank you very much. Getheneria nyire muno. No ucio na mwana umwe turaiguire. Twetera mwana uyu ngire mweri 7 na 8. Aciangi aria onao matwarite cira makiugo na rigathira ndagire gukorwo akiherio wabici onao no maguthi na mbere na kuheana maoni bao mawakiri macio. Andegwa Njiru na aciangi. Marikia naguo mwena uri ungi wa speaker wa parliament, speaker wa senate. Na tuigue uria rao makuga. Very good. No ni uhoro wa mani atiriri. Uhoro wa public participation nguti mundu ungeheria. Tutionire senate igitweta tuheana maoni. Na kuga ati mawoni makuheanirwo senate makuheanirwo county headquarters ri. Iyo ti public participation. Thank you muno wakiri wa home kuma kuria Nyeri. Thank you Jeff ni undu akamweka gau. No tugeithanirie muno kumwena ucio. Thank you muno. Asante sana. Wakiri wa home gikonywa kigeria gututaniria horo wigie cira uria koretwo gumeire deputy president wa Kere kana former deputy president wa Kere Rigathi wa Gachagua ni twendaga tukaigua na tugataririo wega na kinyi na tukahota gukorwo tugitaukwo thengia gukorwo maundu maria tukiiguite mohoro-ini magatheti-ini na kuria kungi nimekuhota gukorwo magitaurwo na njira njega ni wakiri. Riu ni thaa 2 itigaritie ndagika 22 twambe tunyitanire na Wambui wa Muturi tuigue ciigie ugima mwega wa mwiri. Ugima wa mwiri muthikiriria ngikugeithia oro ringi ni ndirakuria ati kiumia giki tugukorwo na neurosurgeon na Dr. Onyeke neurosurgeon arutaga wira uriku? Neurosurgeon akoragwo akiruta wira wa tombo munyiginyigi na nerves. Ucio niguo wira neurosurgeon. Brain, spine and nerves. Yes. Utiganu wanyu na neurologist ni uriku? Utiganu ni ati neurologist mati operate neurosurgeon operates. Yes. No neurosurgeon ni uyu horo wa neurology. Nima. Wothe. Tondu riu ndungihota cooperate utoe horo wa neurology. No riu tuga neurology ni physicians kuguo ni makorwo mena maundu maria matulituhira ri tukamanengera tondu nio tuga nio athomu muno ni mekuhota gwiciria muno na mena time gukira neurosurgeon. Okay. Riu kiumia giki tuthiite na mbere ugituruta uhoro wigie functions itiganite cia brain kana cia tombo. Ni uragwetire uhoro wigie cerebellum. Irutaga wira uriku? Cerebellum nio concerned na the balance. Ikoragwo ina ha thutha andu twitaga medulla oblongata. Medulla oblongata. Medulla oblongata. Yes. Na riu ina haha thutha na ni handu hakoragwo ina very small space. Now the cerebellum ikoragwo ya right na ya left. Ungigia na thina tari uguo wa brain tumor kana ukona thina wa stroke tondu na honegia na stroke mundu ni agaga balance. Ukona mundu arathi ta mundu unyuite njohi ona akoda nyuite na kuguo tungiona mundu okagwaku ndai na balance. The first thing ni kwamba kumenya atiriri wika test umenye kana wira uria cerebellum irutaga ri wina thina. Okay. Aya tugetarige tukiri horo wa balance ya mwiri. Dr. Onyeke turari horo wa balance ya mwiri ri ni gukorwo balance ya when you are walking. We are able to coordinate the visual tugitembea and so that you can walk on a straight line. Hena trunk balance ati rugamite oguo ri ni gukorwo ukirera ideally warugamana wamenya you are able to stand straight. No ri wagite cerebellum ina thina ri mwenu ni gukorwo ukirera side to side. Kuguo ni kuri the trunk the trunk the whole trunk egako na balance na ni kuri balance ya uko ya fine functions. Taru hindi urenda kuorota kindu kana hindi urenda kuya kindu ni ukwaga coordination ya ugurenda gwika because of the cerebellum. Kuguo
balance and coordination of those functions ne kuma hau uria andu magea na seizures kana conversions kana kuringika kana kufaint kana kifafa uria tungiuga yani ni uria mugikwatauraga kuringika conversions cietagwo kifafa cerebellum ni re handu play aga part asha conversions tumaga kuma kule cerebellum but shuma kule the part of the brain in the above the cerebellum haya gatho cia mwanya na muthenya wa rucio no ungi nigetha tukahota guthii na mbere na kwiruta maundu matiganite megimaine na functions kana mawira maria marutagwo ni tobo kana hakiri tobo na hakiri ndio mwe Dr. Anyuke tobo ni kile uranyita hakiri ndo kunyita yes you can't so mind is a sense is a sense you know? It's like the software and the CPU and the software so you can't the software you can't it's not tangible you renew the software yes muthikiria nguciro no kigwa githungu kiu ni uraigwo mothe twina neurosurgeon ani uramenya tugikororo mundu wothe tigirite neurosurgeon ngenda gutuika neurosurgeon ona murini ndautuiko neurosurgeon ona Jeff we haha mena njugu na irimu na karibo menda utuiko neurosurgeon kiroto dio kiorire ha but anyway ni kugate neurosurgeon makoragwo makuitwo na njira ya iguru muno makiria nto ni monekana gatari wa daktari ama madaktari wa hali ya juu Dr. Anyuke no iguru mukoro mukuitwo so gatho cia mwanyo athi BS tugeithanirie ngugeithania na demere ni magithio ni andu inoro asanti ni titagwa boy wa muturi nguririkanie ugima mwega wa mwiri muthikiriria ni kirathimo ugima wa mwiri rere neitha riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushie watu binotana Wishi wa ng'ombe ni ucokereirie muno kuria kaunti-ini ya Nyandarua na muhewa maina ni agutwirite na tonaigua ginya mohoro-ini maitu Simon Ngure akiripota ati county commissioner ni erigite kurugamia uhoro wigie uthinji na kana gukua nyama mathaini ma utuko hindi turigite kuigua rugano rwa mutumia wari mutumia mukuru mutumia watigeirwo tutugombe twake twiri na mikora igiuka igithinja ng'ombe cia mutumia ucio na igithie nacio no horo cio ugiikara wi horo muru muno andu aitura ru makenda kurugana ni tondu wa wici wa ng'ombe ni uingihite muno kuria kaunti-ini ya Nyandarua na nikio ndera kwamba kuguthuka kuo tunyitanira muthuri wi haha twakiaria nake agicoka erwa ashikirie nake agithie kiriu twamwira shikiria bwana shikiria akiathie tuigua kwa uria kurathi na mbere ucio wa ng'ombe angane uingihire muno bala ni mundu ucio kirite kidira ugondo hello Roshini we mwega Roshini muthe mwega bwana Jeff witagwo u ye jetagwo Samuel Muturi itora ria Morogoro Samuel Muturi kurathi atia uhoro wigie wici wa ng'ombe guku ni wehereirie muno na gikiro kinene tondu takiumia kimwe githiru gukoretwo na wici wa ng'ombe tanyiheire ng'ombe 6 na andu aya maratageti miciria itari athuri kana atumia aria makwirirwo ni athuri ao tugacakaya muno ni undu wa horo cio urauga gwa kahinda ka wiki imwe maiyite ng'ombe 6 tugacaka ni undu wa horo cio wagirwo gitiri ni wagite guku na ikiro kinene muno tariu ati mararora miciria itari na athuri maramenya atia kana hihi kana no horo uria ugitambaga matura-ini mitu no detera targeti miciria itari athuri tariu recently ni kurite kuyogwa mutumia irigite kuithia muthuri na matageti bado mucio ngi haria murimo wa mutumia onake utari na muthuri wirigite kuyokia muthuri na kwa mutumia ungi mukuru
Na ng'ombe ici ciagwo igathie cieng'imae kana maiyaga magathĩnja? Ng'ombe ici cikoretwo igĩthĩnjwo. Makoretwo magĩthĩnja tarĩ kũnuha. Marathĩnjĩra nĩ handũ hamwe marathĩnjĩra kana marathĩnjĩra kũndũ ngũrani ngũrani? Mathĩnjagĩra tarĩu maciruta kwa mũndũ mũciĩ macithĩnjagĩrwo hau hakuhĩ. Alo? Mitu mathĩnjagĩra handũ hakuhĩ mũno tondũ hatiethagwo mũno. Tonekete harĩ thĩnjĩirwo. Rĩu mũrauga ndatigĩte kwĩna kaũndũ karutĩtwo nĩ county commissioner. Na kauga ũhoro wĩgiĩ gũkuaga nyama ũtukũ. Ũhoro ũcio no ũtũraga kana wathirire? Ũhoro ũcio anga ndũtũraga. Tondũ rĩu ng'ombe ici ikoretwo igĩthĩnjwo ũtukũ. Na no kuonania irakĩgerwo barabara ici citũ. Nĩ ta kwĩna thoko ĩyo mũgĩcirĩria ĩna Nairobi kana ĩna kũu Naikuru? Ũhoro ũcio ndũramenyeka wega cikoretwo ikĩendio kũu nyama icio. Tondũ makoretwo magĩtiga mabaki maingĩ mũno amwe matikuwa ciothe. Ũkoraga tarĩ gũthora. Ũguo marakua matigaga kĩ kana matigaga mĩtwe na magũrũ? Matigaga mĩtwe, magũrũ na njũa na nyama cia nda. Mwaripoti borithi-inĩ marauga atĩa? Nĩ tũkoretwo tũkĩriboti gũkũ honge-inĩ cia borithi. Na makoretwo makiuga matikoretwo na ngari ya patrol gũthiĩ ũtukũ. No tũhoe Inspector General wa borithi agerie kũhe andũ aya ngari nĩgetha mahote gũtũhe ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire wa kũhũra patrol. Thank you very much. Na poleni sana. Asante sana bwana Jeff. Thank you very much. Na ongeithie andũ erĩ kuma haha Mũrũngarũ. Hello? Bas kũu nĩ mwena wa Mũrũngarũ, thimũ itũ ndiramenya nĩkĩ gwathi na mbere no nĩ gũkoretwo na ũici wa ng'ombe kũu na nĩ waigua matirohera nĩ gũkua ng'ombe na nĩ waigua maracagũra o mĩciĩ ĩrĩa tugaga nĩ mĩciĩ ya atumia arĩa matarĩ na athuri na atumia acio matarĩ na athuri mwĩhoko wao ũkoragwo wĩ ha kagombe kau karute iria, kagombe kau gakorwo na akorwo nĩ gatume kendio kaume nyama, no nĩ waigua rĩu thĩna wa kũu nĩ atĩ wĩra wao nĩ kũnũha, wĩra wao nĩ gũthũkangia na gũkorwo mathũkangĩtie ng'ombe cia andũ acio. Kũu nĩ Mũrũngarũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũbunge wa kũu etagwo Kwenya wa Thuku, na nĩ waigua maabithaa a borithi maraikara makiugaga atĩ matirĩ na ngari ya gwĩka patrol. Ng'ombe ici cigũkĩiywo nginya rĩ? Kũu nĩ mwena wa Nyandarua, na harĩ tũrĩgĩte ningĩ kũigua Simon Ngure ekĩte ũrũgano rũngĩ ũrĩa andũ mararara na ng'ombe nyũmba kwao tondũ maciraria kiugo iroka. Wa mbere Mũrũngarũ oyo kwĩrĩgĩte gũkorwo na mũnyama ũtamenyekanaga nĩ mũnyama wa aina gani, gũtimenyekanaga kana yarĩ ngarĩ kana yarĩ hiti kana yarĩ ndũĩ, yatũraga ĩrĩaga ng'ombe. Makĩripoti gwa KWS ĩgĩikara rĩciragia yacokire gũthiĩ ũguo ngwĩciria gĩcoka kĩthaka kũrĩa yatũraga. Rĩu nĩ ng'ombe iraiywo na ciraiywo gwa kahinda ka wiki ĩmwe gwakorwo na ng'ombe 6 ciyĩtwo. Nĩ waigua nĩ maratageti mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na athuri, kũu nĩkuo marathi makĩgĩraga ng'ombe. Inspector General wa borithi nĩ mũthikĩrĩria wa Inoro, ona towe ona mũthuri ũgwĩtwo Mũciri, mwaria wa maabithaa borithi nĩ athikagĩrĩria, ona mũtumia tũrĩgĩte gũkorwo nake hawĩtagwo wa Mwe onake nĩ athikagĩrĩria. Ũguo andũ acio a kũrĩa Mũrũngarũ nĩ marorerwo ũhoro ũcio wĩgiĩ ng'ombe ciao itigakorwo no gũgĩthira irathira, itigakorwo no kũnyarira andũ, anake maranyarira andũ kũu na makĩmaiyaga ng'ombe. Kũu nĩ Mũrũngarũ kana kaunti ya Nyandarua, tũkĩhoya nĩ gũgũkorwo gũkĩrĩ na gũcokereria gwa andũ matige gũkorwo tarĩ kũraura reke ngwĩre wahota gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa ũici ũcio wa ng'ombe. Poleni sana, aici acio nao makĩnyitwo na magĩkinyio magoti-inĩ, makinyũkĩrio makinya marĩa tugaga nĩ makinya ma watho. Ona ciahanda thaa ĩmwe ĩtigarĩte ndagĩka 5 tũkũnyitanĩra na Mũhĩa wa Maina nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ciĩgiĩ ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Endia uniform mwena waka wa Ngware ndagũrĩtia mũhuro gũkũ Nairobi nĩ matetete gwĩkũria kwa biacara ĩyo kũrũmĩrĩra mathukuru kũregeria arutwo uniform.
mwandiki witũ Wainaina wa Kamoko nĩaranĩirie na onjoria acio na gũtũharĩria riboti ĩno. Akorwo nĩ arimũ nĩ moereire mawĩra maitũ ma handũ ha gũthomithia magatuĩka a kwendagia nginya uniform. Nĩkĩo gĩkoretwo arĩ kĩrĩro kĩa endia ya uniform Kawangware makiuga mwanya na matukũ ma hau gabere ikĩro cia wonjoria sekta-inĩ ĩyo irathiĩ na mbere ciĩkũrũkĩte, namba nene ya ahũri a biacara aya makĩgweta gũtara hathara ona thengio gũkorwo arĩ ihinda rĩa ciana gũcoka mathukuru-inĩ. Sasa unapata hiyo oda yote inaenda kwa shule. Sasa sisi wenye biashara unapata tunaweka hapo, zinatukaria hapo. Sasa mpaka tugoje kama ni raundi ya kwanza waenda wanunue kwa shule ndio watuletee kare kasambu. Unaona? Juu kwa shule wanauziwa juu. Maugete aingĩ a arũgamĩrĩri a mathukuru matwarĩte biacara ici mathukuru-inĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra o kwendia nguo ciao na thogora wa thĩ. Mwarimũ nĩ arendia uniform na wĩ mũciari wa cukuru ĩyo na nĩ arenda ũmũrĩhe bithi. Rĩu angĩkorwo nĩ oya wĩra waku na we nĩguo ũrutaga bithi ũkũmũrutĩra kũ na nĩ egũcoka kũingatĩre mwana na hau hatiroka wega. Ngorono ya wonjoria kuma Kawangware Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamoko. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kuma Mwea Irrigation Scheme thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ matetete ũnyihu mũnene wa bataraitha mũthemba wa top dressing, ũndũ ũrĩa maugĩte wahota gũcũngĩrĩra kũnyiha kwa magetha kĩmera gĩkĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Arĩmi na makĩria arĩmi a mũcere mwena wa Mwea nĩ mugĩte kwĩ ihinda rĩrĩ kwĩna wagi wa bataraica iria makoragwo makĩbũthĩra kwĩ ihinda rĩrĩ. Nĩ mugĩte bataraica ĩno ĩtirakorwo ĩkĩonekana nginyagia matuka-inĩ o vamwe na makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Ndathiĩ kũgũra bataraica gũtirĩ na bataraica wa SA kana sulfate of ammonia ĩrĩa tũbũthagĩra gũtopu mũcere wa Mwea. Kũrĩa kwa Sirius kana kũrĩa tũretagĩrwo nĩ thirikari gũtirĩ ona matuka-inĩ gũtirĩ. Matongũrĩtio nĩ John Mũnene kuma thĩinĩ wa section ya Thiva nĩ mugĩte kũrĩa bataraica ĩno ĩrakorwo ĩkĩonekana ĩrakorwo ĩkĩendio na mbei ya igũrũ na rĩngĩ bataraica ĩno ĩgakorwo ĩrĩ na mathiga. Na ũrĩa ũkuwa Falcon matuka-inĩ handũ ba kwendio bei ya raithi ũrendio 3,500. Koguo kuna wagi wa bataraica wa gũtopu mũcere Mwea na gũkũ bataraica gũtirĩ no athi nduka-inĩ gũtirĩ nĩ ĩroneka ĩna mathiga no ũthire gũtinda ũkĩbũra. Bataraica gũtirĩ tarĩ tũrenda wa bataraica wa top dressing gũtirĩ bataraica tũragũra nduka-inĩ ndathiĩte kũgĩra bataraica ona nduka-inĩ kuria tuthiaga kugira ona kugutiri turagura 4500 uria waraithio na oguo gutiri turathi gwa Sirius tukakora guti bataraica na uria wikuo ni uria utarutaga wira. Noro FM ngorona ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Na maciro moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Chandali twarekanire tukiuga njuke njuma twaiguanire wendo yo witũ tũwĩkĩre mũkonde wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu chandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu chandali ndoimĩte Nyĩrĩ ta thaa 10 cia ũtukũ Yoya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkia kĩrĩko wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu chandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika ta thaa 2 ndarĩ rumu nyuĩte kaũa nanu ndirwo nĩ heho chumbu chandali na kĩgĩmbĩ gĩitaitĩke wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu chandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu chandali naguo mũnyaka ndũthukagĩrio mwano ndeũgũrire ngĩona wa nyina nĩwe wanyonirie mũciĩ wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu chandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu chandali ndaingĩra nyũmba ndahanire mũgũrũki
nyondo wangu ociare kabakinge menyane wandeire wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru ngitaramitĩrĩro chumbu cha ndari njokete gwaku ndaraire tamaitũ aika ngĩthiĩ nduka-inĩ ngĩgũra iria nake kindi kararĩre ngacoka nyũmba ngĩona marũa ndahũtie ngĩhũna wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtaramitĩrĩro chumbu cha ndari njokete gwaku ndaraire tamaitũ aika chumbu cha ndari tuonana ũkanjĩra wathiĩte kũ nane Nairobi ndigĩcagia atĩ warĩ kwa mbarĩ cianyu wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtaramitĩrĩro chumbu cha ndari njokete gwaku ndaraire tamaitũ aika Joseph Kamaro roboreta go chumbu cha ndari na asante sana riu ni thai igiri tigaritie ndagika oro ithatu SMS irauga Jeff ona guku gwitu ng'ombe ni iraiwa muno guku mwena wa Ruiru hari mundu ngingi wandika Jeff guku gwito Nyandarua tu kuraiywo ng'ombe gukuroirwo wiki igire thiru murata wakwa arairwo ng'ombe 8 na itire ironekana ng'ombe icio 8 cirairwo guku na irathi Jeff murauga horo wigie Nyandarua mukahiti ona guku gwito na Ikuru andu maraiya ng'ombe na mashigiraga guku magathinjira guku mitito-ini magacoka magathi na horo cio konekana tari o kwa kawaida twa report thigari gatura itire na ngari Jeff Kiambu Road ni koru muno hari muti ogoire na farafara ikahingo tirare ni Kiambu Road hane getha tuikare tukimenyaga arire uthai igire itigariti ro ndagika igire muthikiriria ni tugukorwo tukiri na thuria kuria gugwitwo mwena wa Githongori kia Wairera andu aria makorirwo makiorotwo na njira nene muno ari mukuriro mwe toriwo ni muthuri wa mukuru aturire mukuriro ucio ndarathi wega mundu ndamukora nitukumenya horo cio muthenya wa muthi ni timu ira irigite guthie kuria kwa Deputy President Professor Kithure Kindiki na magithina mubunge wa kuria gugwitwo Githongori gucira maundu megie uria mangiaka kana magikorwo magiaka shrine na tukireherwo nginya mucoro wa nyumba iyo ni muthuri ucio mukuru wetagwo Foro na nitugukimenya uria kuragithie na mbere riu ni thai igiri itigitie ndagika imwe muthikiriria na andu aria mari barabara-ini citu ni kwaura muno na turero ni wiki ino yothe mbura ekura mbura yurite gwitu nginya ni ndari guka kurathi atia na turaigua to wiki ino to muthi tu na rucio ekura wiki ino yothe uguo andu matwarithie ngari kahora andu nduthi mathie kahora andu amithikiri mathie kahora andu maguru mathie kahora na nyumukire na ngari mutigageikiria andu aria angi kindu gigwitwo ma kana mutigaikiria andu kindu gigwitwo mai kana maria nigetha mahote gukorwo magithie wega asante sana Kiambu Road twiro kwina jamu tutinamenya ni ha jamu ya mbiriirie hau ni Kiambu Road kana kundu gugwitwo bypass kana haria hegwitwo Muthaiga kaniko kana niko haria hegwitwo Thindegua no utumenyithie kwitukira 22989 Limuru Road Jeff kuma haria hegwitwo Aga Khan turoka tukite oguo kahora nigetha unyite njira ya kuingira haria Fig Tree uthio harukite oguo ningio gikinya haria twitaga njira ya guthie mwena wa Westlands ni kunyitanu ona Museum Hill kwina ngari nyingi Mombasa Road kwina ngari nyingi agikorwo no twitire maabitha borithi mere moke tondu gwikura andu othe mendaga gutwarithia ngari uria marenda na kuhinganiriria na riu ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tucoke tuikare thi twarie na thuria ya akuma kuria Githongori ni thaa igiri cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina thikiriria karibu sana ithaa riri ni ria mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Inoro Roshine. Rucinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto o rĩngĩ nĩ acukĩirwo mahĩtia ma kũheana ciĩranĩro nyingĩ iria itacokaga kũhingio. Tabarĩra ya mwaka wa ndaraca ya nithi nĩ ĩmwe ya iria heanĩte makĩria ma maita matano, no nginyagia ũmũthĩ ndĩrĩ yambĩrĩria, na ng'etheri yake moigĩte mũtugo ũcio nĩ ũcũngĩrĩire mũingĩ kwaga mwĩhoko nake ona hĩndĩ ĩrĩa aracera matũũra-inĩ kũrugũria tabarĩra ngũrani. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aramũrĩka imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩcokerwo handũ ha gũkinyanĩrio. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. Nĩ imwe cia ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na iria ona anaheanĩra gĩathĩ gĩacio gũkorwo itirĩhĩtwo orona kana ciambĩrĩirio. Ĩndĩ ona thengia ya ciĩranĩro ici maũndũ matigana gũcenjia matũũra-inĩ. Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali wanataka kwenda. Na kĩmwe gĩa kĩĩranĩro gatagatĩ-inĩ ka ici ciothe nĩ waki wa ndaraca ya nithi barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Meru kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, na ĩrĩa ti rita rĩmwe merĩ matatũ orona kana maita mana President William Ruto aneranĩra waki wayo makĩria kumana na hathara ya ikuũ ĩrĩa ndaraca ĩyo yanacũngĩrĩria kũrĩ bũrũri. Ĩndĩ waki wayo ndũigana kwambĩkwo. Mambo ya Nithi Bridge, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika ako kwa hapo. Na o rĩngĩ mũthĩ wa kiumia icera-inĩ rĩa President Ruto kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na kĩondo gĩake kĩmbemba-inĩ ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo, aramomba o kĩĩranĩro kĩngĩ kĩgiĩ waki wa ndaraca ĩyo ya Nithi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge. Na rĩrĩ ti rĩa mbere President arang'etherwo nĩ mũtugo wa ciĩranĩro cia tabarĩra itahingĩtio matũũra-inĩ, amu hĩndĩ ya igongona rĩa gũcakaya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Karaũ Mũtigairĩ Njũgũna Kĩaraho, seneta wa kaunti ĩyo ya Nyandarua John Methu nĩonekire kũrarakwo akĩririkania President William Ruto marĩa mothe aneranĩra waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Rĩu Akenya magĩikara ona mwĩhoko wa tabarĩra ngũrani na iria cianeranĩrwo kũhingio rĩrĩ ihinda rĩthiĩte na mbere na gũkundera mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Nikifaulu kwa hii miaka 5 muniongezee, lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Na waikari itũra rĩa Mbĩcĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyakĩra ndaraca ya Kahũngũ ĩrĩa nyitithanĩtie matũũra ma Gĩkobu hamwe na Rũbũri kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu. Maroiga matacũkĩtie ikinya rĩu thutha gũtiganĩrio nĩ atongoria arĩa mathurire na arĩa mehokeirwo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Werũ wa Mwangi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Thĩna mũnene wa ndaraca ya Kahũngũ kũmomoka ĩrĩa ĩtũmagĩrwo kaingĩ nĩ ciana cia mũrĩmo wa Mbĩcĩ cigĩthiĩ thukuru Gĩkobu Gatũndũ ya mũhuro, rĩu nĩguo icũngĩrĩirie aikari gũtacũkia makinya ma kwĩyakĩra thutha wa kwaga ũteithio. Ndaraca nĩ twatua itua nĩ tũkwĩyakĩra twe aikari a Mbĩcĩ, tauga ndaraca nĩ tũkwĩyakĩra tondũ twatongoria othe nĩ magia gũtwakĩra ndaraca, gũtirĩ kũndũ tatwarĩte, gũtirĩ kũndũ taugĩte na nĩ tũkwĩyakĩra ndaraca tondũ nĩ magia gũtwakĩra na twĩhaga rũĩ thaa ici na nĩ hĩndĩ tũraka ndaraca na ciothe ciĩ mũciĩ, gũtirĩ mwana ũthire thukuru. Aikari maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ amu gĩthomo gĩa ciana ciao gĩtiĩrũgama o metereire atongoria. Na nĩ tũrakarĩte mũno nĩ tondũ wa ndaraca ĩno ya Kahũngũ, tũtũmanĩte tũgatũmana nginya tũkanoga, rĩu tũtĩrire gũthiĩ mawĩra, ciana citũ ci mũciĩ, ona tũtiĩ tũrĩ mahe kĩhwainĩ to tũthiaga wĩra wa kĩhari. Rĩu rĩ tũnganĩte haha nĩgetha tũmĩake na tũtirĩ ona ndururu, tũrakĩhoya atĩrĩrĩ wa matangi ũtũteithĩrĩrie kwĩna Mose mũtwakĩre ndaraca, ithuĩ tũtinathiĩ mawĩra
gutie mundu thire wira no mwe riu twiaro tha ici ara ndu inoro mungioka twiaro we aroka na nyui mututeithie marugamirie mihango yao ya kuria maroka cibarua niguo mahote gwaka ndaraca ino wiru niguo guthaitira mihango ya wonjoria na githomo gia ciana ciao kuhotoma muthenya ucio ngituraugire atiriri no atuheire mbembe na bataraitha irio ni njega riu ara twakehe ciana irio ri megugithomera kuna matikire na gwa kurikira mutuetio matuo mako yakira na turenda oko tigugiakirwo ri twethe mibao tugicokie ho ndaraca ino icokire yari tene handa uikare ya maiga na ni ramomokire tugomanite haruwe tuyakire ndaraca na tondu turaka ndaraca no twethire wa ukomba mbia tondu twihokaga cibarua na gutire mutumia no mwathire kibarua Grifo Trashisheni hakwina Inoro FM kuma Mbici Gatondo ya Rũgongo nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ, riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mironi mirimu ya mathangu dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura namo magetha makongerereka makiria. Revus, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mucemanio uru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio arimi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ati ni quality na ire na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Koyo na mombinde mwere tikoina tokoina emetugo ito etorenda gucokanĩrĩria iroririe mboi muti uria uciaraga ndũma ana karanjĩra nĩ thaburia na kicheni ya ithe Toni nĩmwekire wega rũmbwĩti ndikeina ndũrũ icoaga kunga na kĩratũ tuthomithie ciana nĩũndũ wa kũmwĩta na mũgĩũka tuthomithie njiarwa mĩtugo ya teigwo ĩkwenda mũndũ rĩ karongogi icoaga kunga kĩrũgame tũcoke maganjo na ndikwendo hatenje hatĩtwo nĩ mũrũ wa kũbiũ twire marĩtwa mairio iria chenjagwo tĩri-inĩ no twire marĩtwa ma mĩtĩo mũhandĩre wayo. Haya, twamba gũthiĩ kũrĩa gĩthũngũri kĩa Wairera nĩ tondũ nĩkuo gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ na to maũndũ maingĩ makoretwo mekuo. Nĩ tũrarĩ na athuri kiumia kĩu kĩrathirire haha na maroka mararia maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩthererio nĩ tondũ kũrĩ na andũ merĩgĩte gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ kana kũrĩa kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na makĩoneka kũu na maoneka kũu magĩgĩtarĩria kĩrĩa magĩrĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ ĩndĩ mbere da mũthikĩrĩria ndamba gũgũtwara kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo Syngenta East Africa. Syngenta East Africa makoragwo makĩrũmbũiya wĩra wa mũrĩmi. Mũrĩmi abataraga gũkorwo akĩhanda
mbegu ciake agacoka gucigetha cie baita na nikio turakuririkania ati tariu we murimi wa nyanya agikorwo murimi wa nyanya mumera ucio koragwo uri wa bata muno o muthenya family nyingi ni ihuthiraga nyanya gukorwo makiruga irio ciao no ni ukoretwo gicemania na moritu maingi muno ma mirimu ta leaf spot, early blight, late blight na powdery mildew no kanyihia magetha maku no kanyihia baita yaku horo mwega kuma kwa Syngenta East Africa Limited ni ati nimekite uthuthuria na magakurehera dawa njega cia kurwa na kiraka yellow powder mildew nikio kimohu huthira Miravis Duo ikoragwo iri dawa iri na hinya muingi muno tondu itukanitio na dawa ingi maita meri na igakorege guteithiriria na njira njega wina Miravis Duo muthikiriria ni kunyihagiria early blight muthikiriria na ningi gakuhe thayo wa ngoro tondu thikũ 14 ni gukorwo kigitira mbegu ciaku kana mimera yaku na ikoragwo na PHI njega thikũ ithatu ni guhota gukorwo kiendia magetha maku wina Miravis Duo mumera waku ni uikaraga wega no gakuhe magetha maingi huthira Miravis Duo mililita 15 kaheri ta 20 cia mai tukaga Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi horo makiria 0715 304911 0721 864340 jonisho namba cito kuma korea kwa Syngenta East Africa chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe na otoragu kwirite rucine tukuguthuka korea githunguri kia Wairera twina athuri atatu haha tukwambia na Peter karibu sana. Asante sana. Yes sir. Kwa maretwa njitagwo Mbuthi wa Mundinia mugacuko wa baria nguo na thiini wa marika mere ndi wa Mwangi ngaciarwo ni Maina na ngoragwo thiini wa Kikuyu Council of Elders thiini wa Executive Committee. Karibu sana. Asante. Tuna muthuri ungi we haha ugwitwo Patrick Ndungo Gaithuma, karibu sana. Letwa riakwa ni Ndungo wa Gaithuma na Ndungo wa Gaithuma ni mojiro wa baria atakinya na nyumite itura ria Naikuru na rucini ruru njukirire kuma kutha kenda cia utuku ni undu wa wendi munene muno wa ruriri na ni ndakorwo ndakinya Nairobi. Yes. Na ni nie national chairman wa kiama kuma mwaka wa 2012. Asante sana. Tuna muthuri ungi we haha uyu ngwiciria thitango ciake guku ni nyingi muno twira maritwa baku nawe. Thank you Bwana Jeff. Niye maritwa makwa ni Ruben Gicuku wa Kungu mujiro wa bare ya Gathini kuma itura ria Gathiru-ini Nyanduma na Kurugongo. Neni Secretary General wa kiama gitagwo Kenya Unity for Memorial Peace Heritage and Cultural Organization kiria arikio custodian wa maundu ma mugunda wa unduire wa Githunguri. Karibu sana. Gwiciria tutanathie na mbere mahitia maku ni maingi muno guko tondu muthuri ura wirigite guka haha Poro ndamuririe ni we ni wonekire kure kwa former kana kure kwa deputy president uthiete kuno kihurwo bisha na akiuga ati we wari secretary wake wari karani wake na ni agufutire tondu ndwamutwarithagia wega no mari na njira cia ngungo guo kana ahothire na gikuyu kiega ahothire ati we wi mukora ndio kana waiguire miario yo. Ne ndaiguire Bwana Jeff na ngoda kwambiriria hau ohoro wa secretary general nyambe njuge ono muthe ni secretary general ndwafutirwo ona tuturaga nake mucemanio na kere kau kagitware nake na muthenya ucio gwathiagwo kwa deputy president ari umwe wa andu aria mari delegation ine ya kuthie na we etetwo grupu ine ya MP ona Bwathoni wa Mucomba no riria akinyire grupu ine yo agikora kwina andu angi agithunguria ria tangienda akiuga wende guthie tondu andu acio ngi tondu wenda mathie mari atatu no muheshimiwa ni twaikorirete andu aingi muno wakeri ithue na athuri ni twathiete kwa deputy president mweri ndiarikana kwa mweri cigana wega ndecia kwa kindu mweri 19 mweri 16 yes na gitumi gia guthie kwa deputy president kare kaundu kahuthu muno mweri-ini wa kiambiriria kia mweri wena ni kwambiria kwa nyumba cia boda bukure Githunguri onoko tutikora gutonya maundu ni macio muno tume igoti-ini
na tondu mugunda ucio ti wa Kenya Unity iki na chairman witu ni agukuita tari we ukoragwo ari mwene mugunda koguo maundu maria mothe mekagwo endaga ko ni ora direct ka ni we oroiga no spearhead ni ora spearhead ndenda kwira andu aria angi kana gu consult andu aria angi uguo ona maundu mothe magikwo endaga gwika tari maundu make ta mundu no riria uhoro ucio wathire ukiumira na gwituika ni kuri maundu marekwo na ukioneka ta kuri undu oi rurire tondu mugunda ucio ti wa andu a Githunguri acha mugunda ucio ti wa andu a Kiambu mugunda ucio ni wa rurire na bemo mugunda ucio ni wa Rathi wa mugo wa Kibiru uria warathite miaka ya kindu 17 kindu na kuguo akiuga ati hindi ya thingira wa Githunguri kia wairiro gako na utherio na magongona maguo no guo rurire rwitu rukohoka Muthee Jomo Kenyatta na ngurubu ya andu aria mari the Kapenguria 6 na andu acio angi aria mambiriirie utheri wa rurire rwa githomo magioka makigura mugunda eka 58 na mugunda ucio ni uturaga ho no muthi koguo mugunda ucio ni tugeretie nie ni nyandikite petition through Kenya Unity to ni ndingihota kuga atiri ndi nyingi yes na tugetikirio ni county assembly ya Kiambu at the 58 acres of land sifati ku preserve the cultural heritage ya rurire twehera uhoro-ini wa thukuru tuikiona ni wega turongorie maundu maria mari morathi urathi wari gwakwo thingira na gwakwo kigongona ti mundu umwe acha tiga kundi kamwe no ni karurire koguo Kenya Unity ndiambagiriria to mugunda wao acha Kenya Unity yambagiriria to nio kiambiriria nigetha yetereria andu aya angi na mwaka wa 2018 tukiambiriria mwaka wa 2017 yes Kenya Unity yambiriirio tukinyitana na county commission wa Kiambu through office ya DCC tukiambiriria maundu maria mari makwambiria kuonania ati history ya mugunda ni yambiria kuiga ne twenda gwaka kigongona na thingira kigongona kiarathitwo ni andu mau yes makoiga hindi ya Ngai akamahotanira bara ya muthungu mahotana ni magaka kigongona ti kia dini acha ti gia kanitha ti gia kiama giki kana kiria no ni kigongona gia gucokaniria andu amwe gioka ikanyitana na mundu gwitwo mugo to nake mugo ndoigaga uhoro wa dini na ndoigaga uhoro wa kiama oigaga uhoro wa gucokanirira kwa rurire koguo Kenya Unity kiambiriria hau na tukiandika petition kwa National Museum tukiandika petition kwa andu metagwo the County Assembly of Kiambu na mugunda ucio ugipreserve na tukiheana mabata maitu maria twari namo na bagwaka thingira na gwaka kigongona maria metikirikite kinya ni DCC na bagetikirike ni governor wa Kiambu koguo na njira nguhi ni ndigikara ha kwa rihoro wa mundu no nyende kuga atiriri maundu macio muthuri ucio aririe no ndimuhe gitio ni undu wa miaka ningi niwe chairman witu no ni aririe maundu matari mama gitumi gia guthie kwa DP tondu mweri 10 mweri uyu wena rurire ruothe rwa mugikuyu haria ruri ni rwacokaniririe Githunguri kwenda gwika go protest kana kwenda kugia na uhoro wa kwira thirikari atiriri mugunda ucio ndubatie ku divert na njira ingi ubatie kurumio ati ni cultural shrine ka ni kigongona gitari kia dini no kana area hindi ya uhoro ucio wathire na ukirugama uguo ri na rurire rugithie Kiambu na Githunguri na kukigia maundu maria mari kuo maguikia tia gas na thuri ati kumuno acia maciothe motikiama Kenya Unity acha ni cia maciothe kiama Kikuyu Council of Elders Mwangina Maina mihiriga yothe wari kuo tondu ithuĩ tutiathi tukanagia kana rukandu na makigua mugunda wao ni mekwenda kugutetera mathie kuo ri na kiriro gikiingiha muno bururi mugima thengi megikorwo uhoro uria arie na wa Githunguri DP ni atumanire agitumana kuhitukana kwa chairman wa kiama na akiuga ni ekwenda kumenya niki kirathie na mbere riu ithuĩ tutingĩaregire guthie kwa DP tondu kiriro gitu kiari matu ma thirikari maigue ati mugunda ucio ni ubatie gu preserve na kiu nikio giatumire DP etane na tugithie tugikiaria maundu maria twaririe no nake agitikira ati mugunda ucio ni ubatie gukorwo ukirorwo na maitho mothe wi wa ruriri no na ciugo ciake kwa kiuga ciugo njaga muno atiriri aiko mugunda urahutanio na andu mau ugacoka ukahutanio na urathi wa mugo wa Kibiru Gikuyu haria kiri kiririkane nyungu ya mau ya rugirwo ni andu atatu
wa mbere ari Mugikuyu wa kere ari Muembu na wa gatatu ari Mumiru ne wa bekerire nyeni na agitengura koguo bata witu ria munene muno ti ku discuss issues cia mundu no ni kwaria gitumi kiria giatumite tucemanie mweri 10 gitumi kia maundu ma mugunda wa Githunguri gitumi kia ruriri na uhoro witu wa kurehe mihiriga itu yothe ya Mugikuyu na Muembu na Mumiru hamwe nigetha tuhingie kioneki kia urathi wa thingira nigetha ngaribithia thuria ya Muthuruti Patrick Ndung'u na Mundinia ri athuria ya mwena o haha nio macemanitie nio moragire inya no moragire inya aya kana ni angi thengio ni kiuria kia bata muno athuria tio moragire inya no mari party ya ungano ria moragire inya inya cioragirwo ni agongoni na athamaki aria marutaga magongona ma Mugikuyu aya matina capacity ya kuraga Kenya tondu aya ti agongoni uria ni chairman wa kiama ona kene executive committee wa Kikuyu Council of Elders ni na ni ri mbere no ande mukurino na ndi muhunjia wa kanitha wa Kristo koguo ithuĩ tũtiarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũraga inya nguria kiuria riu ri gathoni wa mucomba no murume kana mwathi kwa DP riu ni ararogorirwo kiu ni kiuria kia bata muno Jeff na nguria muthuri ungwicia niwe wauga niwe muikari giti kana niwe munene wa kiama kiu kiama karibu sana bwana Patrick wa mbere ndaiga njitagwo Ndung'u wa Gaithuma national chairman wa kiama na njuge history ya Githunguri shrine the 58 acres ni ndimioe muno wa mbere ta nyumba itu tondu guka witu etagwo Waweru wa Ndiri tumwenda njeru kuma kuria Ting'ang'a na ithuĩ family itu takinya ni kuga ni andu magura migunda na mugakinya o hau koguo twi ng'undu nyingi muno cia mbari ya takinya wa keri uhoro wa Maina na Mwangi neo marutaga besha kana mburi kana kiria giothe mundu ena kio ng'ombe cia kugura mugunda ucio na gukania arutire mbia nyingi muno Waweru wa mwenda njeru na mbari ya mwenda njeru ni arutire mbia nyingi muno secondary ni ethomeire thukuru itagwo St Joseph Secondary School Githunguri kianda wa mugunda ucio na ndaimire kuma 1977 nginya 1980 koguo ni handu ndageraga nyumba iria yendirie mugunda ucio noyo yendirie mugunda wa St Joseph ikienderia kanitha wa Catholic na hihi ikienderia andu aria angi mugunda ucio wagurirwo ni Maina na Mwangi na andu aria moe history ya ruriri rwa Gikuyu Ruben secretary ni agweta rwimbo rwa mbere rwainagwo kiama Maina na Mwangi rekei tunyitane kiama Maina na Mwangi rekei tunyitane Gikuyu Maina na Mwangi rekei tunyitane rwimbo rwa mbere haria 1920s tondu matiairikagia atiriri turanyitana niki ruriri rwa Gikuyu na ruthiomi rwa Gikuyu ni rui kuhitha hitho na hitho icio ni coka ikaimburwo thutha marikia kugia na kiria giatumite marute hitho koguo hindi yo bara ya mau ndiambiriirie no ni mambiriirie kuhotha ni undu wa uria wothe marenda gwika na makianjia kuhotha magithomithia ciana iria mendaga gutwara nja tariu bio wa Koinange atwarirwo 1927 mundu gwitwo Gikonyo wa Kiano atwarirwo around 1946 Jomo athiri around 1931 koguo maundu mau mothe mekagwo kuhothwo no mareka uguo makimenyaga hindi yo ni mathondekire Kikuyu Central Association ya wira wa gucokaniriria ruriri koguo wa mbere ngwenda kuga ndina history yo na maundu mau ni tumoy tucoke tuke kindu gigwitwo handu hau ha mugunda ucio the 58 acres ri wagurwo ni Maina na Mwangi wacoka wagurwo ni mihiriga yothe ya Mugikuyu mihiriga iri 10 tumitaga kenda muiyuru yacoka
all that mobilization ya Jomo na Koinange tondu Koinange acokire 1939 bio acokire 1939 nigetha manjie college yo ikicoka bari ciothe ikinyitana kuguo mugikuyu wothe hari ari mwana muiritu mwanake muthuri mutumia kandero raya okuri ari ni anyitanire na mugunda ucio na nikio Ruben oiga mugunda ucio ti wa mundu na ti wa andu akuna na ti wa andu haria hangi ni mugunda witu ithuothe na in terms of githomo ri ni kwambiriirio Githunguri Teachers College yambiriirio ri ni Kenyatta na Bio principal ri yambiriirio tondu cukuru iria ciari cia muthungu ri ni ciarega kuoya ciana iria citarenda kuingira uhoro wa uthungu-ini ucio wa bara katuga riu ni maingira mau-ini tondu mau andu aingi matindaga makiaria riria yambiriirie mau ya mbere yambiriirie 1919 kana hara 1920 ha Central Police Station ukigia na activism yo yatongoretio muno na ni atumia no matiamitire mau no ni mokire kuona makiaria uhoro wa injustices igithio uguo nginya riu bara ya Second World War bara ya Second World War 1939 to 1945 niyo yonanirie ati wa mbere muthungu no ahurwo na muthungu ni akuaga tondu na riria yothe muthungu ari guku ri ni mahithaga gikuo kiao na ni monanagia ta matangihurika na ni monanagia ta mataiguaga ruo no riria mathire na kuria makioneka wa mbere ni andu meguoya muno muthungu eguoya muno muno koguo riu aria mokire maimite bara-ini mokire riu mehariirie kurwa na ki na muthungu na niho riu oguo macangaga makianjia gucanga na makianjia the Teachers College majia Teachers College ri niguo mathomithirie andu aitu aria meguthie na mbere na nigetha magoka kuoya utongoria koguo mugunda ucio ri ugicoka gukigia na kanitha wa AIPCA no kuambiriirio ni Jomo wanzirishi wa kanitha wa AIPCA the founder member ni Jomo na ambiriirie kanitha yo tondu nake muthungu ri ni atwarire andu kanitha-ini wake na akio akirehe kanitha uria ukuoya mu Gikuyu kana mu Afrika agie na kanitha wake na ahote gwika maundu make uria endaga kumeka koguo tukiuge atiriri tondu turaigua maundu makiario uguo ri wa mbere Ndung'u wa Gaithuma ri ndongoretie kiama miaka 12 na ni ndari akindu kiene tugathurithia mundu witagwo Kibaki tu twambiriirie kuraihu muno tuthurithia Kibaki twita ruriri tugicoka na ithuĩ wa hau aigua kiama Maina na Mwangi reke itunyitane hau no ho tuturaga Gikuyu Maina na Mwangi reke itweke atia tunyitane ithuĩ twacirire na ningwenda kuga haha andu mathikagiririe wega to ruriri ni rũĩ gucira na ni rũĩ kuiga thiri nginya haria cigwika atia haria makenda gucirutira Kibaki marugamanire na Uhuru 202 na marikia kurugama na Uhuru tukiona ni andu aitu marenda kuhurithanio aigana andu eri na tumenane na ithuĩ tukiuhiga tukiuga ici tukuria nacio cieri na Kibaki to ni akomete thayo na mundu gwitwo Uhuru to ni oendeto ici ri tugicira tukiuga tukuria cigana tukuria cieri atia wa mbere kura iria nyingi iheo Kibaki Kibaki ari muthuri mikuru wina ujuzi na andu monete haria akinyirie bururi uriku uyu tukiuga enwe ngineo ri nigetha Uhuru oneke ni akagia na kura ri tugithondeka na athuri a Njenga wa Karume na aria angi ni njui kuri andu aingi muno meha marathikiriria moendeto ici ta Dr. Karau Bishop Jenga na aria angi tukiuga andu a Kiambu ri manyite kana kao nigetha aheo kura na niho kura cia iria riu wonire Uhuru agikinyia 1.8 ni hari na kura cia Gikuyu na Kibaki ari na kura cia andu aya angi ona cia Gikuyu
koguo ri tukiprepare mwana witu gwitwa Uhuru wa go succeed in 2012 niguo twakiugaga yes na no rurire rweka atia rwacira koguo ithuĩ tuticiraga kindu gia gute hatire handu tuteaga okay kiuria ngoragia atiriri Gathoni riu toro ni ahuriirwo inyari no murume kana riu ni murathime gwenda atiriri Jeff to nie ni njoe gucira ri na njiraga uria kwagiriire ri nie ndiendaga kugera icio cia kando no igua uria ndoiga ri yes nie Wednesday ri hwaini niguo ndahuriirwo thimu ni andu maritie na mubunge yes fulani na ti wa Gikuyu acha ni mubunge wa kuma kuria kwa Njuri Njeke ngihurirwo thimu ni muthuri umwe witu wa kiama wa wabicio yakwa nene akenjera ni maririo ni mubunge ucio yes ni marenda tucemanie na mubunge ucio haria waterfront Karen waterfront ri yes ni walking distance yes nie ndiagweteirwo uhoro wa guthie kuu kungi kwa deputy president nie njaragia ma Kithure Kindiki na nie ma yakwa ri erogama test of time tondu na no njirithetio ni ruriri ona riu ndi haha no ndiracirithirio na ma yakwa ni erogamaga waterfront homwero mucemanie tucemanie waterfront turi athuri 10 athuri 10 ndaheo list kinya athuri a KCE mudini oyo eho na nene na chairman wao gwitwo Wachira no rucini ri ndaria na mudini ne ahoya rutha ni engineer by profession oni athia maundu make nene ngiaria nake akinjira ithuiri turenda guthie na ithuĩ turioika koguo ri tukureka inyue muthie tucoke tubangane mwathi uria to ni tukoretwo tugikinya makinya mau na ni tukinyaga na Kikuyu Council uria kwagiriire ithuĩ tukirora maundu ma culture social culture na utumera marore socio political na economic tukanyitanira koguo ruriri rwa Gikuyu niguo ndaiga rutiteaga na KCE ni tumahete rutha engage ona andu a nduriri ici ingi na ndukaigua ithuĩ tukirua koguo kiama na KCE tiruaga ni ndacokire ngioya mwanya ucio rucini rwa mweri 16 ngihurira Ruben ngimwira oke na timu yake ya Kenya Unity tucemanie waterfront haria Karen na thaa thita twari waterfront tucire mathaa meri tugicira twarikia gucira ri thaa 8 cia kinyari ni hokire mubunge ongi niwe watwirire nie ndioi uhoro wa guthie kundu kwa deputy president niwe watwirire no igwa mundu uria uma wa mbere aima Mumiru wa Njuri Njeke mubunge uyu ungi niwe wokire na no warurire rwitu oka agitwira ihi ni turathie hakinya hau ri andu ni mambiriirie kugia na guoya na ki no ni twacokire tukiuga atiriri ni tuguthie tondu ngitwona ni ciburi ni uguthie yo no gucamuno wa camuno at that particular point tutigweteirwo mundu ungi na nikio Ruben araiga tutienda tutoha hatire na bara riu twina mubunge wa Njuri Njeke haha waterfront ndanoka ndani arega guka uria woka ni Mugikuyu na ni ndamumenya mundu ucio ndresi ni wa na hau uguo rari na hau uguo ndamumenya twarari kwa rari mundu ucio ndamumenya aca no kwao guciarwo ni Githunguri uri wa Githunguri uria wa kuria ruguru ruria rwa piu niguo ru ndirauga ucio ni wa Githunguri ni ndemwe bari icio no ndecio tutiurainwo muno ni wa Githunguri haya kumagia hau ri ni hagwetirwo ucio ungi ni aroka mubunge wa Githunguri riu Gathoni wa Mucomba na aroka na athuri a kiama na athuri 10 kira wewe riu utongoragia kana othe ni akiama kiama tigiri acha kiama ni kimwe ona kuma tene kiama kiu gia cira Maina na Mwangi ri kiama ni kimwe no hatikiaga andwiki
na nä tå gä cionaga ona tarä maå ndå marä a merå rä rä-inä mamwe maratårehera haibå no icio cia nduä na nä ciagä tuä kire rä u rä må kä ro rä må gå thiä tå gå thiä niä ngä na athuri arä a twarä nao tå kä wa mbere ithuä tå tirä thiä gå cira to tå tirä thiä gå cokanä ria ithuä kä rä a twathiä kwaria nä å horo wa ma å horo wa kä wama na å horo wa marä nä å rä a wä giä må gå nda å cio å rä a wä wa rå rä å rä a å tarä wa thirikari må gå nda å cio ona rä u twä haha rä ti wa thirikari må gå nda å cio nä wa kä nä wa rå rä rä hau twambe tå nyitanä re hau na andå othe na nä kä o må gå nda å cio å kå rå ä rå rwo o rä a wä yathi wa rå ä rä irwo rä tå gwä ka advocacy twä ke activism nginya må gå nda å cio rä å rä register wothe wä wa rå rä rä tå tiramaka kä rä a gä kå u to indo iria ciothe ci kå u nä cia community hau tå tirä maka Mondinia rä we wauga wä engineer å guo wacamonwo nä ciaima nä ndå wathire ndiathire no nä kahinda ndagire na ndakäaga kahinda tondå njä ra yothe ä ngä rehe kä honia gä a kuona må gå nda wa gä thå ngå ri gå tirä tå ngä rega na nayo njuge ndagä ka ä no atä rä rä gä kuå gä tirä maganjo maingä maganjo marä a gä kuå kä rä no merä nä tå rä iganjo kå rä a må rang'a ä kå rä a må kå rå wa nyagathanga na nä tå rä iganjo rä ngä rä u rä a gä thå ngå ri rä rä a nä å kä å nä rä rä a nä harä a maitå må mbi na baba witå gwä two gä kå yå maikaraga no rä u narä o rä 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 nä iganjo rä ngä rä a bata må no tondå hau nä ho må gä kå yå at some stage ari araicire atä nä arabatara gä thomo na agä caria å rä a angä create college ä rä a athomithagia andå arä a mathiaga gå thomithia cukuru irä cia independence so nä kaå ndå ke bata må no na må thå ngå agä å ka nä rä o okire akä oya to nä amenyire nä aikoni njega må no ya må gä kå yå akä oya må gå nda å cio oya må gå nda å cio akä gå korwo nä guo waitagä rwo andå na harä andå aingä må no maitä two kå u na gå tirä kä ndå kä ngä korwo kä a bata ta gå korwo nä twathondeka monument ya kuonania nginya andå arä a maitä irwo kå u na maå ndå marä a macira nä kä mekä te kä å ru harä rå rä rä kana harä Kenyans nä getha matuä nä magå itwo koguo nä kä o tå rauga atä rä rä må gå nda å wa gä thå ngå ri no ina bata må no gå kä ra anything else tondå naguo nä guo å ngä tå ma må gä kå yå acoke kana må Kenya acoke baranginyo tuge å å må thä tå rona andå aingä må no a kuma America na kuma nginya Europe magä caria kå rä a maciarä rwo magä geria gå caria ground yao ithuä rä twä kuo na twä na ground itå ä rä a tå ngä hota tå kaheana ciana citå rä rä a tå gakorwo tå thiä te atä kå rä wä yathi wa rå irwo na wä yathi wa rå irwo na njä ra ä no neno koguo rä tå gakiuga må gä kå wothe å rä muoyo må thä nä tå retwo tå rå gamä rä re kä hoto mwanya abitina mwanya tondå må gå nda å ngä korwo wakä gå rirwo nä agä kå yå rä wagå rirwo nä Maina na Mwangi rä na andå acio mekuo rä nä kä kä ngä coka gä tå me twä tä kä rie må gå nda å cio woywo wä kwo maå ndå marä a matagä rä ire wa mbere Jeff njuge niä nä ndä rasupport å horo wa kä rä a må no wa gwakwo shrine wa gwakwo kä rä highlights ndirä na thä na yacio kä rä a tondå nä yagä teithia wa mbere employment no yagä teithia andå kå rä a kate kå rä a no kä rä a kä rä ho nä atä rä rä highlights tingä å ka gwakwo thä inä wa shrine tondå maå ndå macio ti compatible ona kono rä rä a må gå nda å cio rä må nene atä a gå tingä tä kä rio gwä kwo shrine gwä kwo affordable housing tondå one gwakwo affordable housing na nä må rå kå menya thikå ici å rä a kå hiana rä most of the houses iratanwo to Airbnb rä u rä maå ndå marä a mangä korwo magä kwo kå u rä na haha nä ciraini ä rä a gä kå yå thingira wakwo rä na no hoto akage gongona gitå rä nä gå tukana koguo rä å horo wa affordable housing nä mwega no nä å thiä harä a wagä rä ire na njuge kå ringana tondå tå ngä thiä te mabå rå ri maingä rä one of the areas iria andå mahotaga kuoya kana kwä ra andå arä angä å rä a maikarä te nä area cia cultural sites icio andå no mume o kå rä a guothe mangiuma
magoka magoka site iyo na riu ri ni chance ya ginya andu agithunguri mahote gwaka mikawa minene mahote gwaka affordable housing nyingi na hau kiria tondu kone riria kigo na kiu kingi akika wega no gitume no ki attract gi andu aingi muno aria mangiuka githunguri na kuria marithie githiti mikawa yo yakitwo kiria alongside na maundu mangi juge ndirakoragwo Kenya National Highways Authority na ni ithuĩ tũrakaga barabara cia mau iria cienjetie mwena wa Kiambu igathie Murang'a igathie Nyeri na ni ciaringaga mwena wa kiria wa Nyandarua at the same time hari bara twakaga Mwiru ya Eastern and Western bypass Western bypass ithire kirima-inĩ kia Mount Kenya na kuno twendaga gukorwo kwina undu uria wagire gwikwo what we wanted to do ni tugerie go trace back njira iria yathiagirwo ni mau makiuma Nyeri makara makiuma Kiambu nigetha mahote kurwa bara eno na riu bara iyo twa design such that iguthira njira iriku na icoke link up na guku Kianda and one of the indo twagire gwika njigua andu ingi makiuga atiriri barabara maundirikite ni tutigaritie kilomita cigana na hana haha no makiria ya kilomita icio tutigaritie gwakari kindu kiringi twagire gukorwo tugiaka ni cultural sites kana sites cia riri cia kuria andu marwagira tondu ungithira njira iyo ri ni ukuona kuria nguruga ciari na icio ni site ngiko ire njega muno cia gwakwo akonta Kiambu andu marwagira Kiambu makandikwo hau ngania ono wari general ono wari ki tugathie Murang'a taguo tugathie Nyeri taguo na tuthie Nyandarua taguo nigetha riri tungeri nkapo rocio wa magumau na tulink up na site ta icio no cirehe tourism nene muno itari ya Kenya ya kumaja na iteithie nginya bururi wake na maundu macio ni twabangite na National Museum tondu ona Githunguri site wa mbere ni yagacitetwo 2011 ni Orient Mama na koguo riria andu aitu mageragia gucaria site na ni kwari na lot of public participation iria serious iria ya gukorwo atiriri ati andu marenda gwika kaundu no makarehe horo wa public participation it was done giko Kiambu giko Murang'a giko Nyeri giko Nyandarua na ni mahotire kwa identify sites kundu kuria kwa identify site igiriri no Kiambu wetu gatiriri ino Githunguri ri is a very important site koguo ni yagiye gukorwo iri part yake yagiye gukorwo part ya site ile ciagire gukorwo ikidevelop na gukianjiriria gukorwo kwina consultation ya gwiciria uria nyamu yangikate ikidevelop through government money through Kenya National Highways Authority tunyitanite na andu a Kenya Museums of Kenya koguo ri uhoro ni uhoro uthiete gukorwo uri kuraihu na uroretwo muno na ngiuria atiriri Jeff in a minute muigwa wa mabuku ri wa thirikari ri thirikari githitwo moi ni kwa gacitwo 2011 na githitwo moi ati ni kwari reciria ria Kenya Museum guthondeka Githunguri na kuria kungi niki giaituma mambe mate mabuku macio manjiririe maundu make very good nigetha tuthome maria tuharirirwo ikihanda tha ithatu Ruben ndamuthikiriria ona thengia guthie kuria Karen ri na kuhurwo bicari ndiraigua ta mutaranyita baru waki wa nyumba cia raithi kou ni wega Jeff ndagika igiri kaundu kau ni kabata muno ithuĩ tũtirigete ũhoro wa nyũmba cia affordable mũtiregete kĩrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa cultural center rĩ thĩinĩ wa shrine ya Mũgĩkũyũ rĩ ndĩbatiĩ gũtukanio na maũndũ mangĩ thirikari ĩna ũhoti wa kũgũra mũgũnda kana ona kuoya mĩgũnda tondũ nĩ mĩingĩ mũno na make affordable housing kũndũ kũngĩ no o area ya Gĩthũngũri ũguo engineer oiga tũtingĩenda gũte chance ya kuona maendeleo na tũtingĩenda gũte employment thĩinĩ wa youth itũ no kĩrĩa tũrageria kũ insist kũrĩ andũ nĩ atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona na nĩ gĩikaro gĩtheru na gĩtibatiĩ gũtukanio no ndũngĩ mũru o wothe ũngĩũka kũrehe ndũrĩrĩ ũngĩũka kũrehe andũ matekũmenya kũhe gĩtĩo kĩgongona tondũ o rĩngĩ tũiga kĩgongona gĩkĩ ti gĩa kĩama ti kĩa ndini no nĩ kĩgongona kĩa rũrĩrĩ example ta Jerusalem temple kũrĩa Jerusalem no naga ĩkoragwo ya mĩhĩrĩga yothe
Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ghana nĩ ũgũkora kĩndũ gĩtagwo the Ghanaian Cathedral yakĩtwo nĩ state nĩgetha ĩrũgamagĩrĩre mabata ma andũ a bũrũri ona okorwo me ndini ĩrĩkũ. Ũngĩthiĩ Nigeria nĩ ũgũkora nyamũ ciĩtagwo the Yoruba Shrine nĩ ũgũcikora nĩ cia bata mũno. Koguo na ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ na ta rũrĩrĩ kĩgongona gitũ rĩ reke gĩtĩĩke nĩ mũndũ wothe. Rĩu rĩ ũtuĩkaga mwaki ũyũ harĩa Waterfront nĩ mwagĩthire kũrera kwa Deputy President na nĩ mwaki gũthirwo kanyamũ kega nĩ ũhoro wa makara ici nĩ ciangiranĩrio. Rĩu rĩ mbere tũiga mũthuri ũcio arĩ haha nĩwe ũmwe athiĩ kwa Deputy President na akĩrega. Wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ gũgũkwo nyũmba nĩwe wetĩkagĩria na hĩndĩ ĩyo MP nĩoigire atĩ ona kũrĩ maũndũ marĩtie. Rĩu mũndũ wĩkĩte ũru onaga ta andũ othe mekĩte ũru take. Ona nĩ ũngĩareka ona niĩ njokie. Reke kĩambere kĩnjuge kũrĩ we. Ithuĩ rĩ ona chairman wa kĩama nĩ erire MP ũcio atũmanĩte tũtirĩ handũ tũrĩikara thĩ na mũheshimiwa Gathoni twarie atĩa kana atĩa. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ okorwo nĩ mũthuri wĩtanĩte rĩ nĩ tũgũthiĩ na tũigue ũrĩa aroiga no twarĩkia tũtigũikara gĩikaro kĩmwe na mũheshimiwa. Harĩa tũkuona hihi ta hangĩgĩire kaũndũ tũtangĩmenya nĩ karĩkũ rĩ nĩ tondũ rĩrĩa hihi Deputy President athiĩ gĩthĩrĩrio kĩiguo na tikĩo kana nĩguo gwathire rĩ ndetanire wabici thĩinĩ athondekire gĩikaro harĩa nja na hau nĩho twagomanĩire ithuothe na for sure ithuĩ twarĩkia witũ twatigire ngurubu yothe na mũheshimiwa Gathoni ithuĩ tũgĩthiĩ tondũ bata witũ warĩ o tũigua atĩrĩrĩ nĩkĩ mũthuri ekugaga. Very good. Na ndagĩka igĩrĩ mũthuri ũrenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere hatirĩ mahĩtia. Mũthuri ũcio nĩ wa Njuri Njeke. Mũthuri ũcio nĩ wa Mau Mau. Na ithuĩ twaririe ũhoro wa Njuri Njeke kĩama na Mau Mau na mũgũnda wa Gĩthũngũri Shrine na ũrĩa wa akwairwo. Na njuge ithuĩ twaingĩrire tũrĩ aika ithuĩ tukĩingĩra na tũgĩikara thĩ hatirĩ handũ twaingĩranirie na andũ arĩkũ harĩ na space nene mũno tũgĩcoka tũgĩthiĩ harĩa twaheirwo harĩa tũgũikara tũnyue gĩkombe gĩa cai rĩ twanyuire tũrĩ oika harĩa twacokire gũthiĩ gũikara rĩ twaikarire tũrĩ oika o maikarire mwena wao na mwena witũ rĩ gũtirĩ mũthuri ũngĩ waririe mũthuri ũrĩa waririe no mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u wa Gaithuma national chairman na akĩaria no ũrathi mũingĩ mũno tũraria haha ũrathi wa mũgo wa Kĩbirũ ũrathi ũcio wa mũgo wa Kĩbirũ noguo tũrĩ onaguo tũkiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa Maina na Mwangi nĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na hatirĩ kĩndũ tũngĩkorwo tũkĩrũĩra ona andũ aya me handũ harĩkũ kĩrĩa andũ magĩrĩire gwĩka rĩ nĩ mathiĩ maikare thĩ mĩtwe yao yothe ĩ mĩtheru ngoro ciao ci theru maranĩrio ũrĩa mũgũnda ũcio wĩ wao marĩ othe 58 acres. Ithuĩ twarĩkia rĩ o ũguo Rubeni aiga niĩ kwanja ngĩrĩkia kwaria ũguo rĩ ngĩeherera andũ acio othe ngĩingĩra o harĩa ndahereirwo gĩkombe gĩa cai ngĩikara ndĩ wika na kaingĩ ingĩgathiĩ handũ nyone ta hariumĩra ũndũ Ngai nĩ anyonagia na nĩ njeheraga ngĩthiĩ ngĩikara ndĩ wika mũthuri ũrĩa ũngĩ ndacokire ngĩta nĩ engineer my secretary general tondũ twaingĩrĩte na ngari nake ngĩcoka ngĩta chairman wa Nairobi twaingĩrĩte na ngari ĩmwe mũgwe ngĩmera ĩrai andũ acio tũkire nao twĩke atĩa tuinũke ithuĩ kĩrĩa gĩgũtũrehete rĩ nĩ twatonyia mũthuri ũyũ mũtwe atĩ kũndũ kũu nĩ kwa Maina na Mwangi kwĩna makaburi ma andũ a Mau Mau kwĩna gĩitĩro gitũ kwĩna kĩrĩrĩ kwĩna nyũmba ya Njomo kwĩna nyũmba ya Biũ kwĩna mĩtĩ kwĩna kĩrĩrĩ kwĩna indo citũ ciothe cia museum koguo na mũgũnda ũcio wothe ũikare ũguo o ũguo warĩkia gũikara ũguo rĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ twĩna mbara nake ona icio iretwo Gĩthũngũri Township na AIPCA Church no mũgũnda ũcio wothe ũkorwo tondũ nĩ wa rũrĩrĩ rĩ nĩ wa community rĩ ndũngĩeherio ũyũ na ũyũ no kĩrĩa ũguo engineer oiga rĩ tũrĩ think atĩ no kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩenda gwakwo rĩ in contradiction na rũrĩrĩ rĩ gĩtigatonyio kũndũ kũu. Thank you very much. Twina athuri haha rũcinĩ rwa mũthĩ twina Ndung'u wa Gaithuma twina Mũndinia na twina mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ na tũrathiĩ na mbere na kũrora mathĩna maya makoretwo mekuo na inegene rĩrĩ rĩkoretwo rĩkuo no ikĩhanda thaa ithatũ cia rũcinĩ maya nĩmo tũharĩrĩirio.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ, maya nĩmo tũharĩrĩirie. Ruto gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩcokera ciĩranĩro cia kĩthenya-inĩ rĩa gũcihingia. Thirikari ya Nyeri gũikĩria honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ harĩ budget iria kana budget iria yerekeire gũthomwo, na mũndũrũme ũmwe gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũgeria kũraga president wa America Donald J. Trump. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kamũira tũcokereirie haha na mũndini ya ndagĩka nini. Reke nyambe ngũtware kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo mathĩna ma coffee berry disease na coffee leaf rust. Tũramanina na dawa maita merĩ. Dawa ya mbere ĩtagwo Quadris, ĩno ĩkoragwo ĩkĩnina nĩ fungicide ĩkoragwo ĩkĩnina coffee berry disease na coffee leaf rust thĩinĩ wa mũmera waku wa kahũa, nĩgetha ũkore kana ũkore mahuti mena rangi wa green, nĩgetha kahũa gaku gakorwo karĩ na kiro nyingĩ. Mũthikĩrĩria, caria dawa ĩno ĩgwĩtwo Quadris gramu 4 wĩkĩre harĩ lita 20 cia maĩ. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo Master Cop, na ĩno Master Cop mũthikĩrĩria na nĩ ĩkoragwo ĩkĩrwo kaimana na CBD na coffee leaf rust, na ĩgakorwo ĩkĩnina kaimana mũrimũ ũcio. Watua gũtukania, ĩkĩra Master Cop 40 ml wĩkĩre harĩ lita 20 cia maĩ, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ũhoro makĩria nĩ 0724752629. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Thiĩ kwa www.syngenta.co.ke. Arĩ ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 8 nĩcio twatigaria. Mũthuri ti Mũndinia, inegene rĩrĩ rĩothe njiguaga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩmwe nĩ ndĩũragia kĩũria. Tarĩ mũthuri nĩ atwĩra kwĩna ngurubu, kaigua athuri aya mauga ũũ, aya mauga ũũ, aya mauga ũũ, kagũtakoragwo na mwario ũmwe wa rũrĩrĩ. Thank you, Jeff. Tuge nyumba itu nĩ nene na nyumba itu ĩna meciria maingĩ, tondũ na rĩrĩa kwarũagĩrwo wĩyathi gũtiagaga andũ ta acio macokagia andũ na thutha. No kĩndũ kĩmwe kĩa bata kwenda gũkwĩra Jeff nĩ atĩ ũhoro wa kĩthũngũri, ona ũngĩarũrire andũ arĩa mathiĩte kũu, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watigĩtwo, ona gũtirĩ ngurubu ona ĩmwe yatigĩtwo. Na kwari nginya na Itheramu arĩa marĩ Agĩkũyũ, kwarĩ na Akristiano marĩ kuo, ikundi ciothe cia Gĩkũyũ ciarĩ kuo. Nĩkuo gĩkoragwo mũndũ ũmwe watigĩtwo njarĩ, ũcio tũtingĩtindanĩra nake, tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ metĩkanĩrĩtie atĩ gĩthũngũri nĩ area twagĩrĩire ku protect na njĩra yothe. And the reason is, ũrĩa ndakwĩra, maganjo maitũ ti maingĩ. Ngwĩre ũndũ ũmwe, wanaigua tũkĩaria ũhoro wa Limuru 1, Limuru 2, yes, Limuru 3. No tutithiaga ati maganjo maitũ kũu Limuru 1, Limuru 2, Limuru 3. Acha tuthiaga maganjo mene. Rũciũ tũngĩgeciria tũkwenda Limuru 4 tũgathiĩ ku. Githĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo na area itũ ĩrĩa tũngĩthiĩ na tuikare thĩ na tucirĩre. Tondũ andũ mangĩenda twage gũcira rĩ, githĩ tũmagĩtũgirie nginya gwa gũcira. Wanaona andũ makĩenda kuga nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa Nyayo Stadium makagirio kana kũrĩa kũngĩ. Rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ angĩkorwo ena maganjo merĩ rĩ, na iganjo rĩrĩa rĩa bata tondũ nĩ rĩrĩa rĩnyitĩrĩire Mũgĩkũyũ piũ, tũrekererie rĩ, twenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twanina kĩ? Twanina ũndũire witũ. Na toguo ngwĩrire, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta ũndũire wa mũndũ. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩrirũkĩte kuma other countries magacoka Africa, makĩgeria kũgeria gũcaria njĩra ya kũrĩa maumire. Rĩu rĩ,
ithuĩ tugakinya handu tugacaragia kuria twoimire tukaga na riu tondu twina opportunity tondu uhoro wa giuka twikuo ri we nawe Jeff tukiri muoyo ri ke mundu wothe mugikuyu atemite mirire ria agirire tutagucira atiriri kuri mundu umwe utare hiyo taratwana naki tondu kiria kivatari ni the collective kiria collective responsibility na collective thinking ya mugikuyu tondu iyo ni weri na uma ati kweli nitwagire kuya mugundo ucio witu tuthondeke maundu maria mangituma tukaririkanika. Okay, muthuri muico tone mwagiciria na wauga na wathire ri muico inyue ta kiama mugite ati horo wa githunguri na ndagika imwe. Tugite mugunda ni witu the entire 58 acres no guikara we wa kurora maundu maria me ma community ya ruriri rwa Gikuyu ruothe haria rwaruma na noguo muthuri ucio mudini aroiga atiriri tungenda maundu maitu ri na gwitana ri haria tungitana haitu hatari na mundu ungiri ni ha mukuru wa Nyagathanga ri twanathie tugaũtheria ona guku no tuthia tugatheria na gutire hindi gutakorwo kwi mahoya na kwina activities koguo uria turoiga no undu umwe munini muno na andu manyite wega tutiraingata mundu o wothe uria we handu hariku no mugundo ucio wothe the entire piece utigwo we waruri the 58 acres itugo yake ya 58 acres cio tu hetwa hena githunguri tikana iyo icio no citu ikiri cia community ithe ndiri ku na igwitu no urake meingata kanitha ithe ndiri ku na yario bara-ini no urameingata utire mundu borithi ekuo no rameingata kiria turoiga ni atiriri tiga guka gwika undu utari compatible na maundu ma undu irio rewe handu hariku handu hau na noero ne modinia ungirehe indo icio ri uria kungithie na mbere thahu ni ukorwo we muingaingi thahu ni ukuingiha muingi na you know ithuiri ni tuona maundu maingi muno ona tugithie gutheria mukuru wa Nyagathanga ri kwari andu mokaga maimite America na UK aitu na makaigwa mena attachment makenda gwika maundu maria makituma mundu agie na njiarwa no marenda kumekira kundu kuu kama ingatithia mara moja tutia tugithie tugikuiriga guothe you can see ni andu aitu mareka atia tugikuiriga guothe tugikira fence chain link na tugikira tukihanda miti na tugikira gate no understand no tutinagiria andu aitu ri no ukinye tiri ucio unyitane na tiri ucio waigua riu guthie gwetha handu haraihu na hau riu ri muico tukirikia ri murauga atia horo wigie wauga mwariki tondu wene wa ukiandikaga minute mwaiguithanirie atia mukiuma kuria na ndagika imwe twaiguithanirie mugunda wone wa ruriri na ndoiga munene witu ka munini wa president agitekia ati nyungwa ya mau yarugirwo ni andu atatu wa mbere ni Mugikuyu wa keri ni Muembu na wa keri ni Mumiru wa gatatu ni Mumiru undu ungi wa bata muno twaiguithanitie ta ruriri kana twaiguithanitio na riu uhoro witu wa githunguri ni utige gutonyio uteti ni mundu wothe tutire mundu ithuĩ utunyitete mahoya ma mweri 10 matire mundu ona umwe muteti wa tunyitete na ritana ritu ni ati anaka ni ateti moka thiini wa shrine moke maria gikuo matikayuka kuri ateti undu ungi wa muico ingienda kuhoya bwana Jeff kuri aria marathikiriria ni ati haha tiho ha Mugikuyu guka gutigithukanio ni tumaundu tunini kwiragwo ati ni uraria anga ni ureka atia uguo tiguo turi ruriri rwitu ni rurenda runyitane in finality turoiga turenda gwaka kindu gitagwo the community reference center itari ya dini ino itari ya kiama kiria no ya ruriri ungienda kurora ngugite ndi mukurimo na ndi muhunjia mohoro uria mwega na we muthuri wa kiama na ndi muthuri we muthuri wa kiama ni andu acio othe ni akwa na gutire mundu no muturegaga wathie thiini wa forum yitu ya Kenya Unity ri ukora kiama gikuo Kikuyu Council of Elder mekuo
kanitha ciikuo ta rĩu tũtongoragio nĩ mũbishofu wĩtagwo Mĩrio wa Kago wa kũrĩa Gĩthũngũri wa Independent. Nĩ tũkoragwo na anake metagwo wa Gĩthara, nĩ tũkoragwo na andũ metagwo Kĩmani wa Caragu, na acio nĩo makoragwo na ta rĩu nĩo maraharĩria nyamũ ĩtagwo Kikuyu Convention, Kikuyu Cultural Convention meeting ĩrĩa gũkorwo ĩkuo mweri ndiramenya nĩ mweri cigana, maũndũ macio mweri 16 na mweri 17 na 18 kũrĩa KU ya kũrehe Mũgĩkũyũ hamwe. Ũndũ ũrĩa Kenya Unity ĩhotete gwĩka wa bata mũno nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka kĩndũ gĩtagwo the Agĩkũyũ Cultural Festival, twĩna aim ya kũrehe andũ aitũ othe hamwe, tũtige kũgayũkanio nĩ mĩhĩrĩga na mbarĩ na marika, twarie rũrĩrĩ rwitũ twĩ kĩndũ gĩkĩ kimwe. Koguo finally Agĩkũyũ Reference Center nĩyo twendaga kũgĩa nayo Gĩthũngũri ĩkĩgongona na thingira. Thank you very much. Cokia ngatho muno kuri Ndung'waga Ithuma Mondinia, thank you very much. Na mundu gwitwo Ruben, tugikona kanya kangi ndaigua ta hena kandu kaundu gatigana, no tugikona kanya kangi ni tukamwita tondu ni nyuma na ciuria nyingi muno ona ti cia riu cia Gĩthũngũri cihoro wigie aya mekaga ũũ, aya makauga twĩke ũũ, aya mekaga ũũ, makauga twĩke ũũ, mbũri ĩno angĩkwo aya makauga ũguo, na gũgĩcoka gũgĩkinya handũ ũndũire witũ ũgĩtuĩka nĩ wa mbia. Tarau ni ndenda gutuika muthuri fulani na no ko ndikinyite tarorire mutumia fulani agituo arekidwo karengeri kala no ko ndugutuhe chance ya hau ndugathie naho na mbere ndigukinya ndirakinya hau nduga muthenya ungi ndona kanyari ni ngabwita. Thank you very much. Thank you very much. Mugenda mahinda mega reke tombe tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mogathe Ruto gukurirwo maitho ni undu wa guthie na mbere agicokagira ciiraniro ciake kuri muingi thenya-ini iria gucihingia. Thirikari ya Nyeri ni kireire honge cia githomo na ũgima wa mwĩrĩ makiria hari bajeti ĩrĩa yerekeire gũthomo ya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna, na mũndũrũme ũmwe gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũgeria kũraga mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump. Wanasiasa mageka siasa ni gukoragwo na hate speech nyingi muno, tukwenda macagũre andũ arĩa matarĩ political appointee na commission ĩno eheo wĩra tu wa kũinvestigate peke yake, eheo nginya mahinya ma prosecute niguo wanasiasa magĩe hadabu na matigacine bũrũri ũyũ. So the moment marĩa kũnengera cukuru decapitation, mwarimũ agacoka kwĩ mũciari augakĩra mũciari akwa ndũ kwenda kuongerera mbeca, mwana akuĩ kare nake mũciĩ mũciĩ ndagĩkana mwana mũciĩ. Darasa nĩ twatua itua nĩ tũkwĩyagĩra tũikari ABC na tondũ tũraka darasa no twethire wa ũkomba mbia tondũ yokaga ciĩbarũa na gũtirĩ mũtumia ona mwathire kĩbarũa. Wathi wakora karati na kũrĩ thibitarĩ twaka tũtarĩ tũrarĩkia, Mũkũrũ-inĩ twĩna thibitarĩ tũtarĩ tũrarĩkia, wa Magana twĩna thibitarĩ tũtarĩ tũramĩkia, na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩtigwo. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto o rĩngĩ nĩ acukĩirwo mahĩtia ma kũheana ciĩranĩro nyingĩ iria itacokaga kũhingio. Tabarĩra ya mwaka wa ndaraca ya Nithi kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi nĩ ĩmwe ya iria aheanĩte makĩria ma maita matano, na nginyagia ũmũthĩ ndĩrĩ ĩrambĩrĩria, na ng'etheria Kĩmaroiga mũtugo ũcio nĩguo cũngĩrĩire mũingĩ kwaga mwĩhoko nake ona hĩndĩ ĩrĩa aracera matũũra-inĩ kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njũgũna aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ,
na ripoti ino. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. Nĩ imwe cia ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na iria ona anaheanĩra gĩathĩ gĩacio gũkorwo itirĩhĩtwo orona kana ciambĩrĩirio, ĩndĩ ona thengia ya ciĩranĩro ici maũndũ matigana gũcenjia matũũra-inĩ. Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali wanataka kwenda. Na kĩmwe gĩa kĩĩranĩro gatagatĩ-inĩ ka ici ciothe nĩ waki wa ndaraca ya Nithi barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Meru kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, na ĩrĩa ti rita rĩmwe merĩ matatũ orona kana maita mana President William Ruto aneranĩra waki wayo, makĩria kumana na hathara ya ikuũ ĩrĩa ndaraca ĩyo yanacũngĩrĩria kũrĩ bũrũri, ĩndĩ waki wayo ndũigana kwambĩkwo. Mambo ya Nithi Bridge na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika ako kwa hapo. Na o rĩngĩ mũthĩ wa kiumia icera-inĩ rĩa President Ruto kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, na kĩondo gĩake kĩmbemba-inĩ ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo, aramomba o kĩĩranĩro kĩngĩ kĩgiĩ waki wa ndaraca ĩyo ya Nithi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge. Na rĩrĩ ti rĩa mbere President arang'etherwo nĩ mũtugo wa ciĩranĩro cia tabarĩra itahingĩtio matũũra-inĩ, amu hĩndĩ ya igongona rĩa gũcakaya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Karaũ Mũtigairĩ Njũgũna Kĩaraho, seneta wa kaunti ĩyo ya Nyandarua John Methu nĩonekire kũrarakwo akĩririkania President William Ruto marĩa mothe aneranĩra waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Rĩu Akenya magĩikara ona mwĩhoko wa tabarĩra ngũrani na iria cianeranĩrwo kũhingio rĩrĩ ihinda rĩthiĩte na mbere na gũkundera mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Nikifaulu kwa hii miaka 5 muniongezee, lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tukiuma gũkũ gĩcuka tuthiũrwo kũrĩa mwena wa Rware, na honge cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na tabarĩra cia mĩako nĩcio ithukĩirwo igai rĩrĩa inene arĩ bajeti ĩrĩa ĩrongoreirio gũthomwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna. Gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga augĩte ciringi bilioni 2.7 nĩcio ikũhũthĩka harĩ tabarĩra icio cia ũkũria na mbeũ njĩthĩ. Nĩmagithĩtie kĩene mendekithia mamwe makiuga matirarũmbũiyo harĩ mahũthĩro macio ma mbeca cia thirikari. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na minista thirikari ya Gavana Mũtahi Kahiga nĩkuo thirikari ĩratemanĩrie ũrĩa ĩtanyĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 8.7 cia mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Bajeti-inĩ ĩyo ciringi bilioni 2.7 nĩcio ithukĩirwo tabarĩra itiganĩte. Gavana Mũtahi Kahiga akiuga gũtirĩ kĩng'otore kĩrotithĩirio ũthii wa na mbere gĩkũrorio kũngĩ, rĩrĩ arĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe iria ciambĩrĩirio rungu rwa thirikari yake nĩ ciakinyanĩra agĩkauma wabici. Among priority issues iria twĩkĩrĩte nĩ maũndũ marĩa mothe metagwo flagship projects. Wathi wakora karati na kũrĩ thibitarĩ twaka tũtarĩ tũrarĩkia, Mũkũrũ-inĩ twĩna thibitarĩ tũtarĩ tũrarĩkia, Wamagana twĩna thibitarĩ tũtarĩ tũramĩkia, na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩtigwo. Bajeti-inĩ ĩyo rũhonge rwa gĩthomo rũthukĩirwo ciringi milioni 428.1 rũrĩa rwa ũkui na waki rũgĩthukĩrwo ciringi milioni 426.9, ũgima wa mwĩrĩ ciringi milioni 293.3, na ruo rũrĩa rwa maĩ na gũthaitĩra ũcenjia wa rĩera rũgĩthukĩrwo ciringi milioni 283. Twĩna project ĩrĩ harĩa Kieni ĩtagwo Kaip nĩyo industrial park. Ĩyo nayo nĩ tũmĩhete mbeca cia kũmĩrĩkia tondũ thirikari nene nĩ gũtũrehera 250 million na ithe nĩ tũtigairie kĩndũ 150 tũrĩkie. Rũhonge rwa ũrĩmi na rũrĩa rwa ũramati wa mũthubarĩ wa Nyĩrĩ nĩcio irigĩtie harĩ honge iria ithukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ igũrũ, rĩrĩ nacio honge cia mbeũ njĩthĩ
ruria rwa migunda na ugendi igithukirwo ciringi milioni 190 na milioni 144 kirumaniririo. Indi mbeũ njĩthĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩka thirikari ya Nyĩrĩ kũhĩmbĩria na kũigira keheri-inĩ mbeca tabarĩra ikũguna mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrutĩte woni ngũrani thutha wa mamwe wa mendekithia mao kũrĩ thirikari ĩyo kwaga kũgaĩrwo kĩgĩna. Neo GBV Rescue Center niyo tuona budget ni 8 million cia gukorwo tukiana center ya dola mena icio cia GBV. Oho last year ni akomitire ni akuwa ni kuongerera kigina kia Youth Summit from 3.5 million to 5 million. Na ongerera thini wa budget kina kiu ni kiongerere. Social issues Nyerere ni ituke priority. Gutira tuki prioritize street rights you know na mwaka uyu twari hakwa ta billion. Street right Maramu Tushui icio ciothe ututikikote at least tutware kigina not less than 92 million getore mwena wa mental health. Ini Inoro FM kumaka untia Nyĩrĩ Jeta Theuri wa Bogo. Igoti ria kuria mwena wa Gĩcũgũ ni riteterithitie bata wa muingi gwitikira kuhimbiria mweke wa gutuithanagia macira mao ja ya igoti na njira ya mĩario kana wĩiguithanio toria watho wendekithĩtie. Mũcirithania wa igoti riu Sarah Manyura nwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga macira maingĩ mũno ma mĩgũnda hamwe na magai nĩ moyaga mĩaka mĩingĩ mangĩgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Honorable Sarah Kimuma Manyura, mimi ni moja wa hakimu wenu huku Gishugu Lokot, karibuni sana. Nĩ mwacirithani igoti rĩrĩa Gĩcũgũ Sarah Manyura agĩtarĩria ũrĩa magoti makoragwo makĩgeria kũnyihia macira na njĩra ya kwaranĩria ũndũ rĩu ugĩte ũkoragwo ũkĩoya kahinda gatanyihĩirie thikũ 60. Kesi ambazo tuko nazo tunajaribu kusensitize mambo ya mediation ndiposa watu wakuwe na njia nyingine isipokuwa tu koti waweze kutatua shida zao. Mediation process ujue inafaa kuchukua 60 days. Manyura ni ugite macira maingire marĩa makoragwo makĩoya kahinda kanene makoragwo marĩ macira ma mĩgũnda o vamwe na ũgai wa ũtonga. Leo nimesikiza kesi ya 2008 hata wengine wetu labda tunasema tulikuwa watoto bado. So kesi hizi za urithi zinachukua miaka nyingi, lakini mediation imesaidia sana hata katika idara ya mahakama kuweza kupunguza hizi case backlog na suluhu inapatikana. Na kuona igoti rĩrĩa Gĩcũgũ muthenya wa Aramithi tariki 30 nĩ rĩbangĩte muthenya wa kwaranĩria mũingĩ wega wa kũiguithania thĩinĩ wa kanitha wa Katholiki wa Kĩanyaga. Manyura nĩ ugĩte macira maingĩ marĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩa Gĩcũgũ makoragwo megiĩ mĩgũnda na maita maingĩ makoragwo makĩreta nginyagia njũragano. Kwa mada cases nyingi zao zinatoka huku Gishugu, na ukiangalia kiini yake ni kwa sababu ya mambo ya mashamba, mambo ya hizi kesi za urithi. Kuna kesi ambazo haziwezi kuwa referred for mediation, cases kama defilement, pia kama zile za domestic violence hizo na mambo ya child abuse, pia hizo kesi huwa tupeleki mediation. Na mara makoragwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ mwena wa kũiguithania nĩ matarĩirie ũrĩa makoragwo makĩona. Tony Reverend Monica Wanjiru na nĩ mediator. Kesira nyingi muno cie guku Gĩcũgũ ni cia migunda ya arĩa makuĩte, cia succession na cia families kana cia andu gutigana. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lilian Njeru wa Manda, ngoragwo karani guku igoti-inĩ namba 2. Rita rĩa mbere mokaga matirenda nginya kũiguithania, matirenda nginya kwaranĩria, makathio ũguo magĩtaragĩrio umuhimu wa mediation na bata wa kũiguithania na bata wa gũkorwo atĩ nĩ mũrikara thĩ mwakorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe. Riboti ĩno FM kuma thĩinĩ wa igoti rĩrĩa Gĩcũgũ mwena wa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tuingire Kiambu na ikari itura ria Mbĩcĩ riu nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kwĩyakĩra ndaraca ya Kahũngũ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Gĩkobu na Rũbũri kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro. Maroiga matacũkĩtie ikinya rĩu nĩ ũndũ wa gũtirikwo nĩ atongoria arĩa mathurire na makĩmehokera mĩbango ya ũkinyanĩria kana gũtabarĩra ũrĩa megũkinyanĩrio ũthii wa na mbere. Werũ wa Mwangi nĩ athikĩrĩirie makaya ma mũingĩ wa kũu Mbĩcĩ. Thĩna mũnene wa ndaraca ya Kahũngũ kũmomoka ĩrĩa ĩtũmagĩrwo kaingĩ nĩ ciana cia mũrĩmo wa Mbĩcĩ cigĩthiĩ thukuru Gĩkobu Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩguo cũngĩrĩirie aikari gũtacũkia makinya ma kwĩyakĩra thutha wa kwaga ũteithio. Ndaraca nĩ twatua itua nĩ tũkwĩyakĩra twe aikari a Mbĩcĩ. Tauga ndaraca nĩ tũkwĩyakĩra tondũ twatongoria othe nĩ megia gũtwakĩra ndaraca, gũtirĩ kũndũ tatwarĩte, gũtirĩ kũndũ taugĩte. Na wewe tũkwĩyakĩra ndaraca tondũ nĩ megia gũtwakĩra na twĩhaga rũĩ thaa ici na nĩ hĩndĩ tũraka ndaraca na ciothe ciĩ mũciĩ gũtirĩ mwana ũthire thukuru. Aikari maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ amu gĩthomo gĩa ciana ciao gĩtiĩrũgama o metereire atongoria. Na nĩ tũrakarĩte mũno nĩ tondũ wa ndaraca ĩno ya Kahũngũ, tũtũmanĩte tũgatũmana nginya
tukanoga riu tutirire guthie mawira ciana citu ci mucie ona tutio turi mahe kihwaini to tuthia wira wa kihari riu ri tunganite haha nigetha tumiake na tutiriona ndururu turakihoya atiriri wa matangi ututeithiririe kwina mose mutwakire ndaraca ithu tutinathie mawira guthie mundu thire wira ona umwe riu twiharwe thaa ici ona andu inoro mungiuka twiharwe aroka na nyui mututeithie marugamirie mihango yao ya kuria maroka cibarua niguo mahote gwaka ndaraca ino wiru niguo guthaitira mihango ya wonjoria na githomo gia ciana ciao kuhotoma muthenya ucio ungi turaugire atiriri no atuheire mbembe na bataraitha irio ni njega riu ona twakihe ciana irio ri megugithomera kuna matikire na gwa kurikira mutuetue matua ma kwiyakira na turenda okorwo tutigũgĩakĩrwo rĩ twethe mĩbaũ tũgĩcokie ho ndaraca ĩno ĩcokire yarĩ tene handũ ha gũikara ya maiga na nĩ ĩramomokire tugomanite haha rũĩ tuyakire ndaraca na tondu turaka ndaraca no twethire wa gukomba mbia tondu twihokaga ciĩbarũa na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũthire kĩbarũa ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mbici Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Andũ ethĩ kũrĩa mwena wa Gĩtengera ũkabi-inĩ nĩ morĩtie ciama cia kĩũteti gwĩthema kũmathing'ĩrĩria atongoria arĩa magathura moigĩte marĩ na ũhoti wa gũthũrima wagĩrĩru wa ahũranĩri iturwa ngũrani nĩguo magathura arĩa marĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere na tũramenyithio makĩria nĩ Wacuka wa Kĩarie. Rĩrĩ ihinda rĩa kambĩini rĩerekeire gũkuhĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kitengela Kajiado ya irathĩro maugĩte ndeto yegemainie na ciama cia kĩũteti kũheana tigiti hatarĩ gũthiĩ ithurano cia mũcunjo matikwenda. Hizi chama zote this time ukikuja Kitengela tunataka fairness. Hatutaki kuletewa kiongozi ambaye nyinyi wenyewe mmeamua na preferred candidate. Ninajua kwa TCP kuna mtu atauza shamba akimbia huko apewe tiketi. Hiyo najua. Najua kwa ODM kuna mtu atakimbia achukue pale tiketi. Hiyo tunajua. Hata kwa UDA. Lakini ujumbe wetu kama vijana Kitengela, ukipeana certificate ukifikiria tunataka kura yao, mheshimiwa ajua wewe Kitengela umepoteza. Maugĩte hau kabere maũndũ ta maya manoneka na atongoria arĩa maheo tigiti ũyũ makaumania na kũgonderera wĩra-inĩ wao ndeto ĩrĩa imatũragia na thutha hoka nĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Shida zetu ya Kitengela ni mingi. Kuna no proper sanitization Kitengela, waste management, poor waste management, no water supply. Tunasema kama vijana enough na viongozi embawa vijana. Maandamano yakifanyika kidogo vijana hapa Kitengela imekuwa place ambayo wanatuma paka JSU kwa sababu vijana wako idle. Viongozi wanavaa hata kununulia tu kaninika troli kakuuza mayai unashindwa. Watu wa sisi wote ni wafanyabiashara, sisi wote ndio tunaumia. License ile iko chini saa hii Kitengela ni ya 8,000. Ile salon haina blow dry. Ile ya mtu wa kama kibanda hiyo ndio inalipa license 8,000. Tumechoka. Maretio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩrehete hamwe magana ma mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Kitengela kũrĩa mathiĩte na mbere na kũrio meyandĩkithie ta aikia a kura. Mimi naomba tuchukueni kura. Chukueni kura ndio kila mtu akifika pale usiwe unapeleka wale wengine to vote. Go and vote because you have a vote. Jibu ya 2027 ni sisi wote tuchukue kadi, maana watu waende wajiandikishe. Hiyo ndio only njia ya kutoa hii kansa yenye iko kwa hii Kenya. Kitengela imekuwa ikijulikana na sifa mbaya sana, lakini si vijana tumejitokeza, tumeamua kuwa kadi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ja bũrũri rĩu na mũndũrũme ũmwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩa California nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma kũgeria kũraga mũtongoria wa thirikari ya bũrũri wa Amerika Donald Trump. Mũthitangwo Cole Thomas Allen wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ningĩ nĩ athugũmĩirwo nĩ thitango ya gũkorwo arĩ na mĩcinga ĩrĩ mũgarũ na watho. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Thomas ndanaheo ihinda rĩa gwĩtĩka thitango kana kũregana na mahĩtia macio. Mũnene wa watho aroiga mwĩkũĩrwo ũcio angĩnyitĩkana na mahĩtia ma kũgeria kũraga mũtongoria ũcio nĩ gũtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera. Mwĩkũĩrwo arathũkirie mũcinga nja ya mũkawa ũmwe kũrĩa Trump agomanĩte na andĩki a mohoro mũthia-inĩ wa kiumia gĩikaro-inĩ kĩa irio cia hwaĩ-inĩ na gũcũngĩrĩra mũtongoria ũcio gũtharwo na ihenya. Gĩcanjama kĩu nĩ gĩcũngĩrĩirie ũgitĩri thingira-inĩ wa iregi wa White House kũgacĩrithio na njĩra nene. We are investigating this matter fully. We will apply the law fairly and we will ensure that accountability is swift and certain in the United States District Court against Cole Thomas Allen. The first count is attempted assassination of the President of the United States. This count is punishable by up to life in prison. The second count is interstate transportation of a firearm to commit a felony. This is punishable by up to 10 years in prison. And the third count is discharge of a firearm during a crime of violence, which is punishable by a mandatory minimum term of imprisonment of 10 years
a maximum of life, and that 10 years is consecutive to any other sentence imposed. Riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu mohoro na njira nguhi ni magukinyira ona ciahanda thaa 4 rucini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ongerera magetha urimi-ini waku wa waru ukihuthira dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ igitagira waru ciaku kumana na mirimu ya mbaa nawe ukongerera magetha makiria. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Muciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega niguo akahota kwirugamira muturire-ini wake wa thutha-ini. Na riu mwana waku ena mweke wa kwamukira githomo kiega thukuru-ini wa secondary wa airetu wa St. Lucy Kerere no ria ni private wa Katholika wa gukoma na mena facilities ciothe cia kiriu iria irabatarania mathomo-ini. Muthikiriria nyitanira na ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thiini wa tabarĩra yathirika tukumenyithia maingi megie thukuru wa St. Lucy Kerere. Njanjo ni imwe ya njira ya kugitira ciana, family citu ona ciana citu cia ruciu kumana na mirimu. Kuma guciarwo, njanjo ni iteithagiriria kurua na mirimu itiganite. Njanjo ya BCG igitagira ciana kumana na murimu wa TB. Njanjo ya polio igitagira ciana kumana na murimu wa polio. Njanjo ya pentavalent igitagira ciana kumana na mirimu ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza. Njanjo ya PCV igitagira ciana kumana na pneumonia. Rotavirus ni njanjo igitagira ciana kumana na kuharwo gatema. Vitamin A yagerithagia uhoti wa kurua na mirimu. Measles rubella igitagira ciana kumana na murimu wa githuku na murimu wa rubella. Nayo yellow fever igitagira mwana kumana na murimu wa yellow fever. Typhoid igitagira ciana kumana na murimu wa typhoid. Guku nayo njanjo ya malaria ikinyihia ugwati wa kugumirwo ni murimu wa malaria hari ciana. Naho hari airetu anini njanjo ya HPV imagitagira kumana na kansa ya njira ya uciari. Nayo TD igitagira muiritu hamwe na mwana wake kumana na mirimu ya tetanus na diphtheria. Kiumia giki kia World Immunization Week hari o ruciaro njanjo ni rutaga wira. Tigirira mwana waku na family yaku ni amukira njanjo ihinda riria riagiriire. Njanjo ti ugwati hari ugima wa mwiri wa ciana, ni rutaga wira wega na ni ronekana thibitari-ini iria i hakuhi nawe. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri na nyiti itemi angi. Shesheni hakuhe nawe. Ni urabatara hinya mwega wa kuhura mai. Cagura Dayleaf engine pumps. Ni njega na ciena hinya mwingi wa kuhura mai. Dayleaf, nguvu unayoweza kuamini. Pressure ya mai ni nyihite gwaku mucii. Riu ongerera pressure ya mai na Dayleaf booster pumps. Gwaku bafu, riko ona matagi-ini. Riu mai maingi na makwihokwo marahurwo na bombo cia Dayleaf. Dayleaf, ubora unaotegemewa.
mwitaga Lady Wanja rwatukinyiria wega thaa 3:27 na ndio kana wiguite ndeto njega kuma kuria kwa Davis and Shatcliffe ni wiguite ciegie bobo cia mai cia Delif ni bobo cia mai iraguteithiriria muthikiriria na nĩ gũkoragwo na bobo maita merĩ nĩ kũrĩ bobo cia thitima nĩ gũkorwo na bobo iria tugaga nĩ cia solar wewe mũrĩmi mũthikĩrĩria nĩ ndĩramenya nĩ gũkorwo kĩhũra maĩ maku mambate kuma irima rĩaku na nginya matangi-inĩ marĩa me nyũmba ya gwaku igũrũ ningĩ ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi mũthikĩrĩria no tũkũheaga nduthi cia kũhũra maĩ kuma rũĩ-inĩ kana kuma kũrĩa twĩtaga rũĩ-inĩ o harĩa ũngĩkorwo rĩ mũthikĩrĩria kũrĩa kwa andũ metagwo Davis and Shatcliffe tukurubwetie na njira njega ohoro makiria no twende guthuke kuria duka-ini ona korone haria hardware umorie kana mena bobo cia Delif ikoragwo iri yakuma kwa Davis and Shatcliffe na ne gwakaida kamya 80
tukoretwo tukiguteithĩrĩria gwakinya maundu megie kurwa na kana maundu megie mathina ma mai na nikio tungenda muthikirire gukuririkania ati riu we ungenda brand ira roboyagia murimi wa guku gwitu Africa ni andu metagwo Davis and Shatcliffe. Ungenda bobo cia mai ni gatho, ungenda pump kana solar equipment ta solar pumps, solar water heaters ukiri muroboye twaguo tu nitukorwo ginya na machine iria twitaga submersible, machine cia gukorwo ikihura mai na ningi no tukoragwo na ithei, ni tukoragwo na pressure washers, tukoragwo na lawn mowers, tukoragwo na indo nyingi muno muthikiriria. Uguo we wona webanga no wende tuthie kuria kwa andu metagwo Davis and Shatcliffe na nimegukorwo magiguteithĩrĩria horo makiria namba ni 0711 079 000. Turari horo wigie Delif ikoragwo iri bobo ihuthagira solar na niguguteithagĩrĩria na njira njega muthikiriria. Wona waguthuka nduka-ini cia kwendia indo cia miako ni gukora bobo yo ya Delif na to Delif muthikiriria ikorwo na indo ingĩ ta water heaters na indo ingĩ cia ungikorwo ugiteithĩka nacio guthuka nduka-ini wigurire na ni gukorwo kiona maundu makiagira. Ririkana twina were haha githa-ini giki na wona tukirikagiriria kana tugithi tukirikagiriria uguo nigucaragira boro mutubia witagwo wa Githire nigetha kuma hau turanie na ndero horo wigie wici wa ng'ombe uri kuria gugwitwo mwena wa Kirinyaga na njira imwe kana iri ingi. Tauguo tu muthikiriria ndero kuri na wici wa ng'ombe kundu gugwitwo Kirinyaga na ni njira nene muno. Andu marauga ni maraiyo ng'ombe na gutiramenyekana kuri iratwarwo no kurerekana ni ta cirathie kwendio cia nyama. Emosie watugi notana irongo kenda na inyanya ituruma kenda seseni hakuhe nawe Inoro FM muge ni mutare Oshia mundo agedire sana Tware mwendo wa borithi kwa kendia reirwo kia hinya ni niendereire
Tutigithania kia inyare kende mwere nywe kunywa ya mbeana ya kao anyume thenonie niane njega na thino gutirio ta cienete no niendi kwioha maica no undu wa ciringi ingihota tia ndure na mundu ndia ciarie na wendo na ngoro na meciria iture wagige matutigithania kia inyare kende mwere nywe kunywa ya mbeana ya kao anyume thenonie murugagire cabacige curaga ye tondu hakiri cikiri o wangige no muthi niguo mabitha borithi a muicore marari kuria bururi-ini wa Haiti megukorwo magicoka onu thutha wa thirikari ya America gukorwo yugite ndeguthi na mbere na gufund kana gutu fund hari bare yokoretwo gigithi na mbere muthi niguo Murkomen Kipchumba mari na Inspector General wa borithi megukorwo magiturehera kana megukorwo makimamukira kuria kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Airport na Jeremiah Kimani nake riu ari hana getha tuthomere mathako na njira njega na tukuririkania ati riwe agikorwo uri murimi ndukamake ni tondu ungienda kunina murimo uria twitaga murimo wa kana murimo wa nyanya hani mirimo mingi gumagira nyanya kindu ta leaf spot, early blight, late blight, powdery mildew ikanyihanyihia magetha maku murimi wa nyanya tathikiriria kurinanina kiraka kana KLO kana powdery mildew huthira Miravis Duo na ni mililita 15 hari lita 20 cia mai na Miravis Duo ni koragwo iri njega itukanitio na igakorwo i njega kunina mirimu ino yothe thikũ nĩ 14 kugiririria mumera waku kunyitwo ni murimo na toguo turu ningi ni thutha wa thikũ 3 ugakorwo no hote gukorwo kendia nyanya ciaku huthira Miravis Duo 15 ml kuri lita 20 cia mai tugaga Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi Orondis Ultra na ino tugaga neninaga murimu wa early blight irerehaga kindu gigwitwo iraka nyanya-ini ciaku ihutagia mathango ne kahutia mukori ne gacoke kahutia kiro ungienda kunina kaimana murimu ucio kana mirimu iyo huthira Orondis Ultra ni thambagio na ihenya ni mbura kana mai thutha wa thikũ 3 warikia kuhuhiriria no wendie nyanya ciaku na ningi toguo tumuthikiriria wewe mundu murobuye na njira njega Orondis Ultra mapato safi deal power horo makiria no tukanie Miravis Duo na Orondis Ultra na ningi no tukanie na kindu gigwitwo Ridomil Gold shagura Miravis Duo na Orondis Ultra ihinda riri tugaga ni kinga thabiti mapato safi na deal power horo makiria 0721 864340 na 0715 304911 chagua Syngenta chagua uhakikisho tugaga higo ciothe usibahatishe na nikahinda ga guthikiriria mathako kuma kuri Jeremiah Kimani JK karibu sana JK Netuva wa mathako Thank you muno Jeff na rohinda ringi riega nigetha tuguthuke 1 moja ho nginya kuri haro-ini citu tuone na ciana cia tumirika rekodo mana gwitinguri haro-ini mwanya mwanya na karibu bitika cia kiama kia mubira maguru ruhonge rwa South Rift iriganitwo muthini wa kiumia nginya miru igokoka turia mwandiki witu Patrice Biri aratutariria mashindano ma mubira ma Region South Rift League ni mathakitwo wikendi hituku na maumirira mahana to kirafu kia Highlights kirathire draw ya boigire kwaigire na kirafu kia Planted thini wa kiharo kia Highlights Playground kirafu kia Dilo FC kiraburirwo boigire kwa kifuguri kirafu kia Enchoro thini wa kiharo kia Nyirima Sports Ground kirafu kia Muruga kirathire draw ya boigire kwaigire na kirafu kia Mrs thini wa kiharo kia Kora Primary mwana wako nikitaraoneka kia Siongo kia burire uru kirafu kia Nyata FC kwa kifuguri thini wa kiharo kia Ensopok Playground
ground. Kirafu kia Kisoi kirakia burire uru kirafu kia Karungu United na bao igere kwemwe thini wa kiharo kia Kisoi Primary. Mashindano-ini mufira makiurata mawodi ya Githika na mumaumirira mahana to. Kirafu kia Kieni FC kironirio kanyeni wangethere kirafu kia Gatirima na thutha wa gukuniko bao igere gwa kibugu. Kirafu kia Mushatha ciathire draw ya bao imwe kwemwe na kirafu kia Kiwanja. Guku kirafu kia Young Stars kironirio kanyeni wangethere kirafu kia Naigera FC thutha wa gukuniko bao inya gwa kibugu. Kirafu kia Githega na kirafu kia Angels citinathaka thutha wa muthako wao gucenjio muthenya. Mashindano maya marari makukata na shuka. Ripota Inoro mathako kuma mucini wa Nyahururu. Jita coaches Patrice Simbili. Nacio ngucanio cia FKF Githunguri sub-county irari na Shamata Mushono Mashono Yembe kuria Tsugu wa Mwaniki kuma Nyanduma haranjira Keiria All Stars yainukire na kihuta atiri gitu ni timu ya Karatina United gathiruka tango kwetana na mutwe mwega na nguru nya kwa igiri. Kaba All Stars magikunyana na timu ya Kigumo Bakaronya na nguru mwa kifugu kana nguru mwe kwemwe odumwe na timu ya Miguta Guardians aria maregire gukorwo makirumukania haria makunyanire na timu ya Gitamayo kuria marumanite ng'ong'o goko timu ya Githima yarumirie timu ya Mujeme ikiona nginya githurano kiu kingi na ngurimo wa kibugu na Ogithiga mainukire maikitie matatha mbere ni kuhuna wega maringite timu ya Thoita nginya Kameta Papa Mukuru na nguru igiri gwa kibugu. Nacio beteka cia UEFA Champions League utuko muthi ni gwere igire ikinyire ya semi final kuri aria mera gikombe kiu timu ya Paris Saint-Germain kuma kuri bũrũri wa Faranja mena mwihoko wa guturũrania timu ya Bayern Munich utuko muthi kuri muthaki mwega thi othe wa mwaka muthiru Ousmane Dembele no hetwo rutha gukorwo githaka handu hothe kiharo nigetha gutigirira timu ino ya PSG ni mainuka na uhotani na madu haro-ini ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Mai nĩ nyihĩte gwaku mũciĩ rĩu ongerera pressure ya mai na Dayleaf Booster Pumps gwaku bafu riko ona matangi-inĩ rĩu mai maingĩ na makwĩhokwo marahorwo na bombo cia Dayleaf. Dayleaf, ubora unaotegemewa. Rere nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rere igũrũ no iracina mũhu. Rere nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Na turauga o muthenya nĩ tũrĩcaragia nyĩmbo igĩrĩ cia andũ mareyũkĩrĩria tũkambahũrĩra nĩgetha magatiga kũigua ta matiganĩirio. Harĩ rwĩmbo ndĩracemania naruo mũthenya wa ira rwĩtagwo Ngai no akũhũthĩre. Sasa we trakota watu 730. Yeah.
rĩu nĩ rwĩmbo rwerũ rũinĩtwo nĩ Nancy Wanjiro ona ndahũra ndarutwo hana nĩ nyimbo na rũngĩrwo mũndũ etagwo kĩrathimo gĩaku by Simon B. Mboga kĩhũraga nyĩmbo njega ona we mũini mwerũ hũra rwĩmbo rwega kũhũra rwĩmbo ndikahana mũndũ hena mũini ndĩronete wa kuma kũrĩa gwa kanitha ya Kũrinũ ya Wandaro akaina kuma kũrĩa AGHCC ya kũrĩa nĩ yathĩka rwĩmbo rũu nĩ rwega. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Davis and Shatliff na Davis and Shatliff muthikiriria ni makwereheire bobo iria ungihota gukoro ukihũthĩra. He bobo itagwo Dayleaf na bobo ino itagwo Dayleaf ni kuga uramihũthĩra ni ihũthagĩra solar. Toguo tu Davis and Shatliff ni makoragwo na bobo cia maĩ, ni makoragwo na nduthi cia kuhũra maĩ, ni makoragwo na bobo cia solar, ni makoragwo na heater cia maĩ na cikoragwo ikihũthĩra solar, ni makoragwo na indo cia borehole ta submersible kana submersible pumps na ni makoragwo makika motungata macio. Wewe na pressure washers, wewe na githei, wewe na lawn mowers iria cia kurenga nyeki, na wewe na bobo mithemba yothe we mũrũmbũiya. Ona wewe urenda gukorwo kirora swimming pool yaku ndukiri mũrũmbũiya na njĩra njega. Murimi ni juni ukoragwo na drips na ni ukoragwo na sprinklers tathikiriria. Ona ungenda water treatment muthikiriria indo icio ciothe cia maĩ twina cio ithondeketwo nĩ tondũ wa gũkũ Africa nĩ indo njega tondũ nĩ ikoragwo ũkũhota gũkorwo kĩgũra na nĩ brand ũngĩhota gũkorwo kĩgũra gwa kahinda ka mĩaka 60 muthikiriria. Tũraria horo wĩgiĩ davisandShatliff.com/shop. Uhoro makĩria namba nĩ 0711 079 000 0711 079 000. Uhote gũkorwo ũgĩitinda wega na ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wona warĩkia mawĩra maku muthikiriria reke ũgũthũke kũrĩa tugaga no ũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa hardware wĩgũrĩre indo ici na wona wegũrĩra indo ici nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra wega. Rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 13 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni yaku nawe muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya mwega na arĩ rwĩmbo gwethaga haha rwa kũhũrĩra mũndũ wĩ haha na kanjĩra gwethaga rũrũ rũngĩ rwa mũini ũreyũkĩrĩria aretwo B Simon kĩrathimo gĩaku ndũgũthekera mũini ũreyũkĩrĩria we. Kĩrathimo gĩaku gĩceraceraga ũrĩa andũ arĩa mabawe wĩamũrĩire ndagũthaitha gethĩba maitho-inĩ maku ndaranĩrio na arĩa mabora rathima. Nĩ mũthaka mũthaka wa kwĩrorerwo, nĩ mũkeni mũkeni wa kwĩrorerwo.
kiambĩrĩria gĩakwa ngũgwĩta Oliver, naguo mũico wakwa ngũgwĩta Omega. Nĩmenyete we ndũrĩ wahana mũndũ, ndũcenjagia Mwathani na matiribũ. Nĩ mũthaka, mũthaka wa kwĩrorerwo, nĩ mũkeni, mũkeni wa kwĩrorerwo. Ndakũhoya Baba ndũithaga rĩa goro, na ngakena niĩ ndakũgeithia na moko. Gũtungata mbere yaku, ĩtĩkĩra Baba kũrũgama na niĩ, ĩtĩkĩria twĩke barũthi mũkaru, na ciaigana Jesũ ngwĩre nĩ Ngai inukia. Nĩ mũthaka, mũthaka wakwe. Aretwo B Simon onadi. Basi ni mwimbaji mweupe, ni mwini mweru, ni mwini mweru. Piu. Nitha inya etigetie ndagika itha mugwanja keruto betukaribithie mundu gwitwo wa Karede wa Deithi. Good morning. Good morning, Jeff. How are you? Fine, thank you. Good to see you. Umuthi ntwakinyaga tene kidogo. Ntukwihingurire nyu wa back to school. Na ni uguo kurire gukiura, so ntukwa anticipate gukwa kwina traffic. Na muthi ni koru nyitanite na imeshikana mbaya. Poleni sana. But God is good all the time. All the time God is good. Thank you. His nature. Thank wow. you. Thank you. Simon Kamode. Kwerotia. Tuara no munene tutinona na ira. Ira ni ndiracerirwo kidogo. Atiri bara gutiaga tondu ni njwiti mutugo waku ri gucererwo ri. Kwerotia. Gutire na uru. Ni ndoka na ndibangenia ni kunyitirira ini marehukiriria. Ini marehukiriria bako ni mabataraga riri kunyitirirwo muno. No ri no akemera mundu eketirira no korwo ni gwa kuyukiriria ri aka invest na rwimbo hanini. Wega nigetha riri ona rwathakwo ri wera andu bathi hari ha gukira ibari makimakira ibire go subscribe ebutu uraugaga niko YouTube atora athiaga ma event ni atawa ma event ma thirikari kindi kieto athi handu na guku kwao ni amwitaga naka auga uguo akona kindu YouTube ukira ibe uraike no comedy YouTube yawe ori agedagia muno hari cyo cyo ura rap wega mukuri heo icio ari mumwita njirigite kuhe wa Karede mugeni anaganirie kija hakuhe ucio ruoke ni arahurire thimu mugeni ucio na ranjire na rwimbo rweru etagwo Mama Jane Waiyaki ni agent wa Inoro wa miaka mingi ajikaraga na gukoregenithie ngamugeithie ni mutumia mwega na njira ngeithie kamwende na ni ndageithika sana ni araunchira rwimbo na rwimbo rweru wenda ku lounge shushu wa Waiyaki atere hari mundu ngida host te radio guku akanjira ena rugano rutari rwa kana thiini wa Eastern Central Africa region akirie microphone ndamwakirie microphone akiuga ni wega muno ni kuhe kanya kau ni ngwendaga o kwira uria tucemania na muthe Jomo na rugano rwakwa ni rwathira bye bye tucemania rucio itare moshara share shugo shanja kubu akirarambani nyongera njekire orunga yara kogiria matikoragwo marega ningayo magiragia manageria gotutengura ngaya kamakoma manageria gotanenda gotoinokio theri totare musara mana tuvangira muthiro kamoha maguru amusenjageria musara wakende ciothe arutia mayo inyaga kinyia nginya tumia-ine ariga
tũriganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ manatũthiĩra mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkio manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ thengio Ngai tondũ ndwanareka wendo wao inge ndwanareka mahotane mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ rwĩmbo rũrũ nĩ rwa latest kuma kũrĩ Samirogo rwĩtagwo nĩ Ngai ũmagiragia thaa 4 cia rũcinĩ mũciĩ tũginota na Inooro FM mũyama-inĩ haha nĩguo tũmenye ũrĩa kũhana gũkũ bũrũri-inĩ. Good morning, gũkũ nĩ kwa Inooro. Amenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mogene Mutare Inooro rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtige gũkunderia mbeca cia kũramata mathukuru ma mũingĩ
mwena wa Juja mũmbunge George Koimbũri aroiga ciana cia thĩni koretwo igĩtangĩkĩra mĩciĩ-inĩ thutha wa kũingatĩrwo mbeca cia bithi. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa Juja Moses Gigi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basarĩ kũrĩ aikari a wodi ya Karimoni Juja, mũmbunge George Koimbũri augĩte thirikari nĩ ĩkururĩtie harĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru, ũndũ ũrĩa waya kuonjia mathomo tamu-inĩ ĩno. Sababu hao watoto wanaumia, wazazi wanaumia wakati tunapoona watoto wakiwa nyumbani, watoto wengine wakiendelea na masomo. Ni makosa makubwa sana, na hii ni kukosa uwajibikaji wa serikali kuangalia elimu ya watoto wetu. Tunaomba serikali ya William Samoei Arap Ruto ihakikishe masomo ni ya bure katika jamhuri letu la Kenya. Aciari mwena ũyũ matongoretio nĩ Jane Wairimu makiuga thogora wa mũtũrĩre ũmahinyĩrĩirie na maya kũremererwo nĩ kũrĩha bithi. No macoke na maingatwo tondũ nginya cia irio itionekaga. Nona matigithoma matena irio. Mwana hota ndangĩhota kũnyita gĩthomo. Wagagu no toyo kuma kũrĩ aciari a kũndũ gũtiganĩte. No twende thirikari ĩno itũ irekerie mbeca cia mathukuru nĩ ihenya nĩ ũndũ wa mabataro ma thukuru na ma ciana citũ. Kũu no tũvoe thirikari ona atongoria marĩ kuo metĩkĩre gũtũgacagacĩra mbeca icio cia mathukuru. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Andũ ethĩ kũrĩa mwena wa Gĩtengera mwena wa Kajiado maroria ciama cia kĩũteti gwĩthema kũmathingĩrĩria atongoria arĩa magathura moigĩte marĩ na ũhoti wa gũthũrima wagĩrĩru wa ahũranĩri iturwa ngũrani na magathura arĩa marĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio wa Kabini. Rĩrĩ ihinda rĩa kambĩini rĩerekeire gũkuhĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kitengela Kajiado ya irathĩro maugĩte ndeto yegemainie na ciama cia kĩũteti kũheana tigiti hatarĩ gũthiĩ ithurano cia mũcunjo matikwenda. Hizi chama zote this time ukikuja Kitengela tunataka fairness. Hatutaki kuletewa kiongozi ambaye nyinyi wenyewe mmeamua na preferred candidate. Ninajua kwa TCP kuna mtu atauza shamba akimbia huko apewe tiketi. Hiyo najua. Najua kwa ODM kuna mtu atakimbia achukue pale tiketi. Hiyo tunajua. Hata kwa UDA. Lakini ujumbe wetu kama vijana Kitengela, ukipeana certificate ukifikiria tunataka kura yao, mheshimiwa ajua wewe Kitengela umepoteza. Maugĩte hau kabere maũndũ ta maya manoneka na atongoria arĩa maheo tigiti ũyũ makaumania na kũgonderera wĩra-inĩ wao, ndeto ĩrĩa imatũragia na thutha hoka nĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Shida zetu ya Kitengela ni mingi. Kuna no proper sanitization Kitengela, waste management, poor waste management, no water supply. Tunasema kama vijana enough na viongozi embawa vijana. Maandamano yakifanyika kidogo vijana hapa Kitengela imekuwa place ambayo wanatuma paka JSU kwa sababu vijana wako idle. Viongozi wanavaa hata kununulia tu kaninika troli kakuza mayai unashindwa. Watu wa sisi wote ni wafanyabiashara, sisi wote ndio tunaumia. License ile iko chini saa hii Kitengela ni ya 8,000. Ile salon haina blow dry. Ile ya mtu wa kama kibanda hiyo ndio inalipa license ya 8,000. Tumechoka. Maretio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩrehete hamwe magana ma mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Kitengela kũrĩa mathiĩte na mbere na kurio meyandĩkithie ta aikia a kura. Mimi naomba tuchukueni kura. Chukueni kura ndio kila mtu akifika pale usiwe unapeleka wale wengine to vote. Go and vote because you have a vote. Jibu ya 2027 ni sisi wote tuchukue kadi, maana watu waende wajiandikishe. Hiyo ndio only njia ya kutoa hii kansa yenye iko kwa hii Kenya. Kitengela imekuwa ikijulikana na sifa mbaya sana, lakini si vijana tumejitokeza, tumeamua kuwa kadi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Ndagĩka ithano thutha wa thaa 4 rũcinĩ mohoro mangĩ na njĩra ya matemo marũmĩrĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na